O muthenya wa kana tukigangara old school, old school cia gatene gukuiga kuona cia baby 4. Chumbu cha ndari twarekanire tukiuga. Old school Thursdays, old school. Maitũ witũ oka andũ aitũ agĩtũgeithia na ngeithi cia ũgĩkũyũ akĩnjũria ko tũigaga nĩ ũroka watindia mũgeni nja maitũ witũ we nĩamakire nĩ ũthaka wa mwarĩ ũyũ ningĩ akĩona tiwa kĩrathi gĩakwa akĩmenya nĩ njũrĩte. Twaheo cai twanyua maitũ witũ akĩnjĩta na kamwena akĩnjũria mũndũ ũyũ mũĩ kuma rĩ na maya nĩ magambo ngĩmwĩra maitũ witũ gwĩtigĩra ndaũ maitũ nĩ kũhara ndaya kũhĩa ĩhĩaga na mambereke tũthukanie nake atũthukanie nake maitũ. Ah. Twacoka Nairobi andũ aitũ nĩndatuire atĩ nĩndagĩa na mũka na ngĩracia nginyagio na kũguraria ona gũtinia kĩande Jumatatũ ĩmwe andũ aitũ nĩndabangĩirwo wĩra-inĩ thiĩ thabarĩ thabarĩ nene nginya Rwanda Burundi na ngũnina thikũ inya. Ndacoka mũciĩ gwakwa nĩndetire nyina wa Kamangũya ngĩmũmenyithia ũrĩa gwathiĩ wĩra-inĩ na ngũnina thikũ inya andũ a ndagĩka ithano nĩndoheirwo tũkuo twa gũcenjia na ngekĩrĩrwo cai kĩbũyũ-inĩ na kiti ya wendo. Ndakinya Naivasha andũ aitũ nĩndakorire kũu nĩ kwambĩtwo nyambo na ngĩamba kwĩrwo njige ngari yakwa mwena-inĩ ĩmonywe kĩrĩa kuĩte thutha wa gũcunguthwo mũno mũno nĩndakorirwo itarĩ na marũa ma indo imwe ndakuĩte namo mariganĩire o gwitũ wa bici o harĩa mũnene wakwa aigĩrĩire nĩtwathumbũranire nao mũno mũno o kinyagia handũ ha thaa ithano cia ũtukũ na gũgĩtuĩka ngari ĩyo ndĩngiuma hau o kinyagia mũthenya ũyũ ũngĩ nĩndacokire mũciĩ gwakwa Nairobi njũrĩirwo mũno mũno na ngahũta mũno mũno na nganoga mũno mũno no ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa magegania in fact ndetire mũtumia wakwa nĩwe nyina wa Kamangũya maita ta ikũmi ngĩhũraga mũrango mũno mũno nyina wa Kamangũya nyina wa Kamangũya nyina wa Kamangũya. Nĩ ũreta na ũtukũ tũhingũra ndĩtinda ngĩhũra mũrango njiguaga ona andũ marĩ mairo ikũmi hingũra kambie mũrango ũyũ. Reke ndĩigĩre rĩthũ nawe. Reke ndĩigĩre rĩthũ nawe tũhingũre kambie mũrango ũyũ. Rĩrĩa mũrango wahingũrirwo andũ aitũ in fact thikĩrĩriai ũrĩa nyina wa Kamangũya anjĩrire. Ithe wa Kamangũya ithe ndũnjĩrire wathiĩ thabarĩ no kũnina thikũ inya nĩguo ũcoke ũke ũhũrĩre mũrango hakuhĩ ũrage ndirica ũĩ ndiũĩ nĩ niĩ ũkaga kũrora kana nĩ ndehage mũndũ ũngĩ nyũmba ĩno yaku ndangĩkwĩra ũũ ithe wa Kamangũya rĩmwe ũkangora na kĩmũndũ gũkũ ndute rĩthũ ĩno ndĩna ũguo ndĩraruta kuohe maitho ũguo ndĩrakuoha horie thitima ũguo ndĩrahoria njĩre kĩmũndũ kiume na kĩmũndũ kiume na ndũkamenya ingĩra ũkome. Kĩmũndũ gĩkiuma kĩmũndũ gĩkiuma kĩmũndũ gĩkiuma gĩceha gĩkinyua kĩnyarĩrĩ kĩmũndũ gĩkiuma kĩmũndũ gĩkiuma ni kĩmũndũ gĩkiuma. Maitũ hau nĩwandirikanaga o rĩrĩa maitũ witũ anyitire na kamwena akĩnjũria mũriũ mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ na maya nĩ magambo no No nĩ gwakĩrirwo karĩ kũrega nyina. Ekaga atĩa? Gatikĩhonokaga. Ĩĩ. Kĩmũndũ gĩkiuma. Kĩmũndũ gĩkiuma ni. Ndio. Kĩmũndũ gĩkiuma. Nĩĩ gũkũraga rũnyarĩrĩ. Kĩnyarĩrĩ. Ndio. Ah, etagwo wahomo wa maingĩ. Yeah, of course, mingi mingi. Kĩmũndũ gĩkiuma part 2. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Twambĩrĩirie na part 1 thutha wa mohoro. Yes. Ĩno nayo nĩ part 2. This is the style that was called narration within a song. A play within a play. Ii. Oh, yes. Rwĩmbo rũthaka mũno gwa kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa Thursday. Old school Thursday, JKA Messiah. Kama kawaida kama dawa JKA iko wima. Indo imwe ndakuĩte. Namo mariganĩire o gwitũ wabici. O harĩa mũnene wakwa aigĩrĩire. No wahomio nake no arĩ mĩnyonyo. Ni hagira, ni hagiraga. Yes. Karibu sana nĩtuoke kwĩgangara njĩtagwo Bodi Chair Gathaia Dennis. Yetagwo Sir Jen Goni Watho ita good afternoon. Thursday nĩ ya tarĩki 15 mweri wa April mwaka wa 2021. Ngatho cia mwanya kũrĩ team Shanja Mouka. Ũndũ wa gũtũnengereria haha. Ii. Yes. Matũtwarithia wega kuma thaa inya nginya mũgwanja. Absolutely. Keruba Baby Top, And the Kizangla. Profesa wa njambanio. Yes. Internationally acclaimed gossiper. Eh. Defending champion. Oh yes. Ah, na ithuĩ nĩtuoka kwĩgangara nginya cihanda ikũmi. Yes. Twarĩkia ikũmi na ithuĩ tũnengererie team Homoka. Hatili Odoge. Oh yes. You are well? I am well. Are you well? I'm well. Yes. Eh, bado nijasukuma mzuri mzuri. Ni sawa sawia. Ii. Oh yes. Eh, na no ndĩrathiĩ ũguo ndona ihinda rĩ Ii. ngarũthĩrĩria kũrĩa kwa JSC Negua. interview no cirathiĩ na mbere cia gwetha jaji mkuu. Naam. Ii. Ambaye yuko kizimbani leo pale ni si mwingine bali ni Marete. Ii. Yes. Andũ rĩ And he is being grilled. na andũ aya ũrĩa ũranjĩrire mena gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rekondi yake. Oh, yes. Ii. You see, let me tell you, Ii. gĩturwa gĩkĩ rĩ, ona ku apply na gũ shortlistwo Ii. no kaũndũ kanene mũno thĩinĩ wa profile yaku. Angĩkwĩra andũ arĩa othe shortlisted rĩ, Yes. nĩ gũkwĩra andũ acio nĩ qualified, Ii. no harĩa no nginya gatagatĩ-inĩ kao no nginya haume ũmwe Methe rĩu ũrĩa ũkĩrĩte aya angĩ onokorwo no kaũndũ gaka. kamwe tu. Oh yes, Ii. I tell you. Aca tugoje. Ndiyo hiyo. Nĩ tuoka na mbeca. Ah, Tuko na pesa. ndiakĩrigwo wagĩkira ũguo Twambirie na ng'ano. na indo ciene. Eh, Twĩna mbeca nyingĩ ũmũthĩ. how much? Tauga merĩ ma 80. 280,000. Ngiri magana merĩ ma 80. Yes. Hau nĩho tũrambia ũmũthĩ. Thursday ĩno mũndũ no akorwo rĩu agĩtukithia egũtukithia na 280,000 Yes. ciĩ thimũ-inĩ. Yes. Wekire ũgwĩka rĩ, ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa. Yes. Wĩkĩre paybill number 404 77 65. Oh, yes. Account wĩkĩre rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre ciringi igana rĩmwe. We nĩwe mũrathaka ũũ na ciringi ngiri magana merĩ ma 80. Oh, yes. 280,000. Ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩnana. Mbeca ciaku wĩ wiki. Paybill nĩ 404 77 65. Nĩwe yo paybill number. Account wĩkĩre rĩtwa Kameme. Oh, yes. Amount wĩkĩre ciringi igana rĩmwe. Bas. Rĩu tũkũnengereria indo 280,000. Ngiri magana merĩ ma 80 ciaku. Oh, yes. Thursday ũmũthĩ. Na arĩa mekirie marĩa mbere nao nĩ makũnjũrĩirwo. Yes. Mweri wĩ gatagatĩ. Nga. Hey. Ii. 280. 280,000. Oh, yes. Rĩu rĩ Ĩ. Old school Thursday nĩ TBT nĩ tũkĩendaga kũgana twana harĩa kabere ya tene. You know growing up gwĩ kĩndũ gĩetagwo co-curricular activities. Ĩ. Na andũ magĩkũra gĩcagi-inĩ rĩ, co-curricular itiarĩ nyingĩ. Aca. Yes. Ĩ. Ici cukuru ici upwardly rĩ cia matukũ macio rĩ nĩ wakora co-curricular kwĩna maũndũ ta drama, Ĩ. kwĩna nginya debate. Yes. Ĩ. Wa mbere rĩu ũrĩa ithuĩ tũkũrĩte rĩ, debate ĩyo na ti atĩ tũtingĩendire. Ĩ. You are debating using what language? Nĩ ĩrĩa waithĩragia wega no lugha ya mama. Naam. Ĩ. Na lugha ya kukusaidia kujibu maswali ya mtihani, sio lugha ya kujitetea. Ndĩrona gwĩ cukuru ciaihũragia mũkiuga nĩ mũgũthondeka debate. Ĩĩ. Mwathi kũ mwakora na tũirĩtu twĩho twa Loretto Limeri. Ĩĩ. Yes. Ehe. Kana Rusinga. Ĩĩ. Yes. The group of schools. Ĩĩ. Okay, well, I greet you, adjudicators, teachers, and my fellow students. In front of you, as bold as a lion, with the tigritude of a tiger, Na gĩthũngũ gĩaku kĩa wakabuku rĩ. Mukarorana. Nginya akambaga quote, Ĩĩ. as Socrates once said, Ona ndũrĩ waigua mũndũ ta ũcio. ũcio no, nerire a. Nĩkĩ ekire? Yes. I am here ready to defend the motion that indeed says that we live to eat and not eat to live. And to my first point. Abangĩte nginya na pointi. Buthi, ena bule na ndarathoma handũ. Yes. Ukaigua mwetu, Ndafifi Primary, you are up next. Starling wanyu rĩ. Agũrire guoya tene. Kaigua, thank you. All of you. We are here to say that we eat to live. My name is Ejidi Afgathuku. First of all, before I go on, my opponent say, rĩu akanjia gwetha rĩu ũrĩa kũmomora kĩrĩa kĩa Akanjia akwambia na kũmomora mbũthĩ. Yes. Mwaria ũrĩa uma ho. Never mind unless you understand. She use a lot of egress to say nothing. Rĩu maũndũ ta debate gũtiakoragwo mũno. Kĩndũ kĩrĩa gĩithĩragia co-curricular rĩ nĩ ũhoro wa games. Aha, mĩthako. Especially primary school. Na games nacio rĩ ciarĩ o restricted kũringana na resources iria ingĩoneka. Ici ndũngĩakũria cukuru wa gĩcagi wa DB. Atĩ mena mĩthako ta badminton. Atĩ ndũ. Atĩ chess. Ndĩa rũrũ. Ũngĩ wetagwo squash. Wathakagwo nĩ cukuru cia high end cia Nairobi. Ndũngĩakorire atĩ ũigua atĩ kwĩna zono kangĩma mathioya cia basketball. Ona gũtakĩrĩ cukuru ĩrĩ. Mũbira wa Spalding wa basketball ume kũ? Rĩu kĩrĩa mwakuhagĩrĩria basketball nakĩo rĩ nĩ barĩ. Na Yes. handball. Na icio mũno ciarĩ cia secondary ti prima. Icio nĩ kwarĩ handball. You see mũthenya wa games rĩ, it was a special day of a kind. Na mũthenya ũcio kĩrĩa mũno gĩakorwo participation rĩ, nĩ mũbira wa magũrũ. Football. Yes. Na mahenya. Yes. Nĩ maũndũ marabatara icoka. Maũndũ physical. Tondũ one, arĩa mathomere gĩcagi nĩ moĩ atĩrĩrĩ, mũciari ndangĩakwabondeire uniform ya thukuru na uniform ya PE. PE. Atĩ ũgũrĩrwo rĩu t-shirt, kĩnyatha na kĩratũ gĩa sports. Cia ũgũrĩrwo nguo cia mĩthako. Acio nĩgetha mũingĩre mood ya sport rĩ, ihĩĩ cia kũnja kĩnyatha o kĩrĩa gĩa thukuru. Nĩgetha gũkũrĩkane participant. Na cheering. Mũgacoka nĩgetha ũingĩre into the spirit of the game, ũkaruta shati. Hĩndĩ ĩyo na mũcibi ndũrĩ, ohete kinyatha na ĩtagwo atĩ ĩno ya marigũ. Mũgoto. Rĩu ona starters go to your starting line. Ona rĩu makĩnyitia mũgoto. Ũkagucia kĩnyatha. Na nĩ wona ihenya rĩanjia rĩa mũkĩro rĩ, kĩnyatha gĩaku mũgoto ũgatuĩka. Ũgakĩhũra support na guoko. Wahũra support na guoko nĩ wate kĩndũ gĩtagwo stability. Na ndũ ihenya rĩtierũgamio nĩ ũndũ wa resources ciaku gũkũneana. Ihenya rĩtingĩrũgama. Wena nĩwe ũkoragwo mũndũ wa ũkĩa nĩwe Usain Bolt rĩ, wahotagwo ũguo nĩ ũndũ wa facilitation. Tondũ rĩu wahiũria guoko kũmwe ndũngĩhota gũkinyĩra. Rũngĩkinyĩra arĩa angĩ. Ũmenye mũgoto ũcio watuĩka panic yamba ya kũnyita, magathimĩkĩra mĩtacũ tena mbere. Na manakũrũga na makĩria ma ĩrĩ. Ndũngĩmakinyĩra. Ndũngĩmakinyĩra. Na me magũrũ matheri waiguaga magĩkubia kĩharo. Arabu na me mũthenya wa sports naguo rĩ, tondũ cukuru hĩndĩ ĩyo itiarĩ kĩndũ kĩngĩtwo fence rĩ, itũũra nĩ ũndũ wa gũkorwo matiaboda entertainment rĩ, nĩ mokaga. Marĩ eroreri. Yes. Ũkona andũ aku mũconjo waku, "Ah, come on! Mbũri rũkũngũ!" Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩa kamũtĩ. Yes, nayo kameka yes. Nginya ũkerwo, wa wa tara tuna maembe maku mana. Ũkerwo token. Motivation. Makondo meyarĩkia. Nginya magwĩta, ũka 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 ũka. Ũka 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 ũka. Wenda wega. Gĩkũnyũ rĩ, tondũ nĩ gĩthiaga rĩ, kĩingĩre raini ya thĩinĩ. Watua kuoya kuona ũgakĩhĩtũka ũgĩtigĩke atĩa? Wakĩhĩta na kĩande ũguo rĩ, nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkĩhĩtũka. Thiĩ ũmonie. Ũgacoka mũgoto waku ũgatuĩka itũra rĩa nyũka rĩ. Ũgacuria itũra. You see one, kĩharo rĩ, gĩtiamakagwo atĩ ũrĩa wona iharo cia Olympics makĩtwo. Atĩ nĩ kĩmake wega. Mũrute resources icio kũ. Yes. Nĩ mũke mũndũ na kabanga karĩa getagwo kabugi. Nĩ mũke mũtemerere. Hathimwo mũtemerere. Hĩndĩ ĩyo nyeki mũtikaigananĩtie. Mũtemerere. Na mũtemera in straight. Yes. Games master hĩndĩ ĩyo ndarenga na inyuĩ. Ndio. Arũgamĩte hau na mũcarica. Akwĩra pereka huku. Wewe unaharibu line wewe. Haribu wewe. Na nĩ wakora wĩ disadvantage, ũhetwo ihenya rĩa rirĩ, no raini yanyu he handũ maragondereire ĩraingĩra thĩinĩ. He handũ raini yũrĩte. Na nĩ rirĩ rĩ, ici nĩ harĩ professional button. Ĩno ĩneanagĩrwo ĩtagwo button. Na nĩ kũgũrwo ĩgũragwo. Gĩcagi nĩ mĩbariti. No nĩ mũrĩ you improvise. Na mũno mokaga na mũndũ wake. Rĩu nĩ wakora he amwe mokire na mũritũ. You see, maũndũ macio kaingĩ matigagĩrwo the host school. Yes. Nĩ wa gũthondeka kĩwanja na gwetha rĩu tũparafenaria ta tũu. Yes. Acoka rĩu, cheering squad ĩgaikara mwena ũrĩa. Ũgacoka ũkona rĩu nĩ ihenya rĩa airĩtu. Rĩu rĩarĩ very funny. Ici matirĩ uniform cia PE. Rĩu wonaga mathikati. Marinda. Akaigua nĩ rĩramũtega. Akarĩa mbatia kidogo. Igakena. Thaa mũgwanja na 43. Kameme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũngĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Voi 102.5 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Akorwo rĩu kwanja mahenya ta rĩrĩ, games ta ĩtagwo atĩ no mũndũ arũgaga karima-inĩ. Nĩyo triple jump na long jump. Kwarĩ long jump na triple jump. Yes. Rĩu no irima rĩenjagwo, a very basic hole. Na rĩgaitwo sawdust. Yes. Ĩ kũrĩa sawdust yonekaga. Kũrĩa tonekaga andũ na Njeri wa digital nĩ ekũnjĩraga rĩ, gwaitagwo matharara. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũlande mathara-inĩ mau nĩ wahurũka. We ũngĩheo ribaro Kenyatta. Waigua kubu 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 du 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 du. Nĩ harĩ ihenya rĩngĩ rĩetagwo woko. Kwanja woko rĩu nĩ yathekagia mũndũ mũno. Tona andũ magĩthiĩ ũguo ta marandũndũca. Woko yarĩ funny. Nĩ ta kũndũndũca. Na woko nĩ yabĩbaga mũno rĩrĩ. Yes. Andũ arĩa me mbaco. Ĩ mbaco ndũ yathiaga monyo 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 monyo. Ah, twakwĩra twĩna mbeca ciaku 280,000 ithaa rĩrĩ 280,000 ũraingĩra thimũ-inĩ yaku ũgathiĩ harĩa ha mpesa lipa na mpesa ũgekĩra paybill ya 404 7765 paybill ya 404 7765 account ũgekĩra rĩtwa kameme amount ũgekĩra ciringi 100. Nĩwe wetereirwo nĩ 280,000. 280,000. Gĩcohi wahana arauga atĩrĩrĩ atĩ ihenya rĩa airĩtu rĩ ũmwe angĩaturũkire magũa atanana. Tũhanagĩra othe. Na nĩ kwarĩ ihenya rĩngĩ narĩo rĩtarĩ rĩa ithayo. Cross country. No, cross country rĩtiarĩ rĩa ithayo. It was for the hard people. Hard. Yes. Ona ithuĩ tũrĩa mathiaga ihenya rĩu rĩa cross country rĩ marĩ no nonsense. Acio nginya nĩ andũ magia kuonire kara. Na matiamĩnjaga mũno on looks. Rĩu tũrĩ tũrĩ tũ twarĩ twerũ tũcirĩ queen tũtia participate sports inĩ. Yes. No yangĩ matatindanagia na Osley rĩ nĩ egũkĩra. Atua masafa marefu. Yes. Gũkĩrĩ nginya airĩtu mekĩragwo timu-inĩ ya mũbira ya cukuru magathaka na maboys ũkora nĩ defender no mũthĩ ũyũ makoragwo ma inspector. Ah, Lotto. We wona wathaka Lotto ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa Lotto Labor Day Jackpot. Haha nĩ nĩ ũkehotanĩra Toyota. Toyota ĩno tũnanagia box rĩ. Oh, yes. Ĩyo nĩyo ngari High ace. Yes. Ĩyo nĩyo ĩtagwo box. Ngari ũngĩrutithia wĩra wa matatũ, wĩra wa tour, wĩra wa outside catering, event na mangĩ maingĩ. Na to ũguo to ngari ũkehotanĩra. Wehotanĩra ngari ĩno ũcoke umagario na kĩmanjika kĩa mbeca 500,000 kuma kwa Lotto thĩinĩ wa Lotto Labor Day Jackpot. Wageria mũnyaka waku gatagatĩ ka rĩu na mweri ĩmwe mweri wa May ũgwĩkĩrwo thĩinĩ wa Lotto Labor Day Jackpot. Ciku hai thikũ ici Mwangi ti mũndũ mwega. Nĩkĩ? Nyoni nĩ areherwo TV nĩ nduthi ĩna mũndũ wĩna kĩgoti kĩandĩkĩtwo Jumia na hĩndĩ ĩngĩ tamaka erĩga kũreherwo mĩtu nĩ mũndũ o ũcio wĩna kĩgoti kĩa Jumia. Mũndũ ũcio nĩ mwega we? Atĩrĩrĩ we, kaĩ ũtoĩ? Atĩa? Jumia nĩ nduka ya online. Mũndũ etagia indo online kũgerera thimũ yaku ũkareherwo nginya hau ũrĩ. Wende kũnjĩra Mwangi nĩ mũcanũku kũngĩra we? Download app ya Jumia ũmũthĩ kuma Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Wĩke shopping na Jumia ũrĩ o harĩa ũrĩ kana ũreherwo harĩ agent wa Jumia hakuhĩ nawe. Jumia mena indo ciothe na matwaraga kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Wa download app ya Jumia ihinda rĩrĩ ũraheo discount ya ciringi 200. Jumia, karibu na wewe. Ai, Mundusi, nasi ni wewe uliniuzia ile sabuni ya Dentrex ama ni brother yako? Detrex, nilikwambia inaitwa Detrex. Eh, hiyo Dentrex. Detrex. Eh, Dentrex. Bei Nafuu kama kawaida. nipatie ine. Na hizo zingine? Hii inaitwa Detrex Cool Mint, iko na kamint kufanya ngozi isikie that fresh cool feel. Weka mbili. Hii inaitwa Detrex Pine Drops. Ina uwezo ya kuzuia kaharufu kama jasho, si unaelewa? We, hiyo ni muhimu. Kama bei ni same, weka mbili. Alafu kuna hii inaitwa Detrex Yellow, imechanganyishwa na citronella. Citronella oil. Ile ya kufukuza mbu. Aki kwanza hii, weka tatu. Unanunua kitu nyingine? Dentrex tu inanitosa. Detrex. Dentrex. Detrex. Dentrex. Detrix, ulinzi wa bei nafuu kwa familia. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Dentrex. Nĩ njũĩ nĩ wendete kwĩrorera thenema cia gũkũ bũrũri-inĩ, thenema ithakĩtwo nĩ athaki a gũkũ bũrũri-inĩ. Thenema ici ciothe rĩu no ũciĩrorere thĩinĩ wa DSTV. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kehũ ka mũingĩ na wahota kwĩhotanĩra iheo. Aya, rĩu nĩ ndagĩka tũratarata ndagĩka ĩmwe ũguo na nuthu tũkorwo tũkĩhingũra ithandũkũ rĩa mbeca. Oh, yes. 280,000. We nĩ wĩkĩrĩte 100 rĩaku harĩ paybill ya 404 77 65 account ũgekĩra rĩtwa kameme amount ũgekĩra ciringi 100, 100 shillings. Rĩu thutha wa ndagĩka ĩmwe ũguo na nuthu Tũkorwo tũkĩhũra draw itũ ya mbere tũmenye nĩ ũratũhingũrĩra e wa mbere na 280 280. Oh yes, mbeca baribari onawe wĩigue chama wa mbia. Njiguire canjamũka he mũndũ wa kũrĩa gwitũ mĩhang'o ũrĩire kanyamũ. Mĩhang'o. Yes. Mũngĩrĩ mbere. Yeni. Indo no irĩũka itũra. Nilisikia hivyo. Yeni. Nĩ wega ũguo. Wekĩra 100 rĩaku harĩ paybill ya 404 77 65. Rĩu tũracoka na mbeca 280. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ mũthuri ũmwe kũheana mũgũnda wake wa kuo ceceni ya borithi Mũnyaka. Well, that's the kind of people we need. Na mbunge ya Nyandarua kũhĩtũkia bodi ya kũheana marũa ma wendia wa njohi. Macio na mangĩ maingĩ tũgũthomerwo nĩ ciĩhanda thaa 8 na tũgũthomerwo nĩ Mwaũra wa Wanjikũ. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Nao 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 nao. Nengera hotani. Yes. Tũgucie nduru. Nipatie wasidi. Tupigie mmoja. Hao sasa. Leo ũrekĩra 100 rĩaku harĩ paybill ya 404 77 65. Eka nimekuigua wega 280. 280 mweri 15. Twĩna mũndũ ũretwo rĩrĩ Joseph Mbũrũ wa Mbũrũ wa Wambũi. Joseph Mbũrũ wa Mbũi. Na twĩna Agnes Mũmbi. Ũrĩrĩ ũrĩkũ? Ũmũthĩ twanjia na lady. Oh, lady. Agnes. Mboe shout nĩ macokete kũrũma kanyamũ mũno haha tũkĩgangara. Mũno. Twambe tũigue agi. Nĩ ũyũ wa 908. Ĩĩ, nĩ ya agi ĩrigĩtie na 908. Oh my God. Hello. Oh my God. Hello. Oh my God. Hello. Wĩ mwega? Nĩ sawa mũno. Ona niĩ ndĩ mwega ĩ. Niĩ njĩtagwo Gathaia twĩna ngoni haha kameme-inĩ. Rĩu we oh my God nĩwe wĩtagwo Agnes wa Mbũi wa Wairimũ. Agnes Mũmbi wa Irimũ. O Agnes Mũmbi wa Irimũ. Gwakĩrwo atĩa Agnes? Gũtirĩ na ũndũ. Nĩkĩ ũragĩta Jehova? Nĩgũkena. Wakenio nĩkĩ? Nĩ kuona tũmessage. Wona tũmessage twa kĩ? Twa mbeca. Mbeca cigana? 280. 280 nĩ waciona? Rĩu mũndũ aiguaga atĩa na mbia ta icio? Ona ndiũĩ ũrĩa ndĩraigua. Gũkena mũno. 280 atĩ ũtigĩtie hani Imagine. ũkinye maximum ĩrĩa ũngĩiga thĩinĩ wa M-Pesa. Imagine. Rĩu wĩ kũ thaa ici tũraria nawe Agnes? Ndĩ 44. Gĩthũrai kĩa 44? Oh, nĩkĩ ũreka Gĩthũrai 44? Ndĩ nyũmba njikarĩte o ũguo. Oh, Oh, rĩu nĩ wĩra umire ĩ, kana hihi ũgĩthiaga hwaĩ-inĩ kana atĩa? Aca ngoragwo cukuru ndirutaga wĩra. O ũkoragwo cukuru? Na cukuru rĩu nĩ hinge. Ka wĩ mwarimũ Agnes? Aca. Ngoragwo campus. Atĩ ũkoragwo? Campus. Cow cash. Campus. O campus. Oho, kambĩ. Ĩ, na nĩ cikĩambĩte kũhingwo nĩ ũndũ wa COVID. Oh, ũkoragwo campus ĩrĩkũ? Moi. Oh, Moi ya Eldoret. Aca ya taũni. Oh, ya taũni gũkũ Nairobi. Very good. No no tũragĩtanya maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ igũcokereria. Na rĩu we ũgĩthukio ũguo Agnes rĩ, wonaga mbeca ta icio ũngĩcinyita ũngĩamba ũngĩka atĩa ũgĩthiaga na mbere na mathomo? Ngwamba kũhe mamu kĩndũ kĩnini. O wambe ũikĩrie mamu wanyu kanyamũ. Ehe. Ĩĩ, arabu icio ingĩ rĩu tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka nacio. Eh. Ĩĩ. Kana kana ũkwamba ũkwamba gũthiĩ handũ wĩcokerie ngatho nawe. Aca. Mũndũ nĩ acokagĩria ngatho hani hanini. Nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. We nau. Na mam. Oh, mũikare thĩ gacambu kamĩti. Ĩĩ. Mũcorere ũrĩa mũgwĩka nacio 280. Ĩĩ. Mbeca icio nĩ mbeca njega, nĩ mbeca ingĩgũcenjeria mũtũrĩre we mwĩna maitũ wanyu. Thank you mũno. Etagwo atĩa maitũ wanyu? Etagwo Njeri. Njeri akoragwo kũ? Akoragwo to gũkũ 44. O akoragwo kũu 44. Ĩĩ. Kĩmũgeithie mũno ĩ. Nĩngũmũgeithia. Na ithuĩ tũkũmwendera ũtheremu. Ĩĩ. Mwonjoke na mbeca icio ĩ. Ĩĩ. Na imũteithie. Sawa sawa, thank you mũno. Thank you mũno. Rathimwo. Thank you mũno Agnes. Ĩĩ, thank you. Rathimwo na ũtindie wega na ũtũgeithanĩrie 44. Sawa sawa, thank you mũno. Asante. Icio nĩ Agnes. Oh, yes. Agũcingarĩra thĩ na mamu wao. A young lady. 280,000. Kenya shillings. Aya matũhingũrĩra Agnes na Joseph Borum wa boy 280,000. Tũtininĩte harĩa ingĩ twatigia cia ithaa rĩrĩ. Yes. Ndwĩkĩre igana rĩaku harĩ paybill ya 404 77 65. Tũragĩcoka na mbeca ingĩ. Ihorelu. Yes. Old school dance. Tũkĩgangara. Ũyũ nĩ wainaina wa kĩandege. Yes. Kanda cia mĩgũnda. Ĩĩ. Ah. Wainaina wa kĩandege. Kanda cia mĩgũnda. Cia macamba-inĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ona rĩu rĩ, kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ rũbi ndũĩ kiumaga macamba-inĩ. Oh, yes. Ũgĩkenyũria thoroko rĩ. Ĩĩ. Ũkamenya nĩ irutĩirwo wĩra. Kũrĩ andũ macirutĩire wĩra mĩgũnda. Eh, wacikora display. Yes. Na matunda. Yes. Ah, kabebe kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Bũndũ Chair Gathaiya Dennis. Njĩtagwo Sekjen Ngoni wa Thoita. Thaa 8 nĩ ciarũgama ĩ. Na tũtirĩ tũrarĩkia kũneana mbeca cia ithaa rĩrĩ. 280,000 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra 100 rĩaku harĩ paybill ya 4047765. Yes. Mũhotani ũngĩ aretwo James Macharia Mũtete. James Macharia Mũtete akona zake 280,000 ciĩ thimũ-inĩ yake na Juliet Wanjiru Kĩratũ. Juliet Wanjiru wa Kĩratũ. Kĩjumu. Yes. Eh, mwalimu wetu Miss Karatu twamwĩtaga Kajumu. Na aliyekuwa she's still a teacher. Anyway. Mbeca tũtininĩte nĩ tũracoka na ingĩ no ririkane arĩa marekĩra a mbere 10 ithaa rĩrĩ andũ a mbere 10 o mũndũ 10,000 10 10 10 10,000. Tũcoke tũcokererie rĩu na imanjĩka cia mbeca 280,000 nĩ gwĩkĩra 100 rĩaku harĩ paybill ya 404 77 65 ĩna ndagĩka 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Tunashukuru vile ambavyo EPRA leo hawajaweza kuongeza bei ya mafuta. Tutirĩ tũrakinyĩrwo nĩ thitima. Nderirwo njeterere no ngũka gwĩkĩrĩrwo ndĩrathiĩ na gacinga ngĩciũrĩrĩ. Okorwo nĩ macaruni nĩ marũgamire. Niĩ ndirĩ gacaruni ona rĩu thaa ici ndĩ na gĩtambaya. Mathaa ma ira nĩ manyihire rĩu twĩ hakuhĩ kũinũka tu. And I want to charge all the security officers not to trust any center manager. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũthuri ũmwe kũheana mũgũnda wake wa ceceni ya borithi mwena wa Mũnyaka na mbunge ya Nyandarua kũhĩtũkia bodi ya kũheana marũa ma wendia wa njohi. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũingĩ wa itũũra rĩa Mũnyaka Eldoret nĩ ũheanĩte mũgũnda kũrĩ thirikari na nĩguo gwakwo ceceni ya borithi na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana mwena ũyũ ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ arĩ Eldoret James Gĩtaka. Aikari aya nĩ maugĩte thutha wa thirikari gwaka thoko nene ya kĩrĩu Mũnyaka nĩ kwagire mũgũnda wa gwakwo ceceni ya borithi ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia ũthii wa na mbere ona makĩria wa itũra rĩrĩ noguo mũingĩ nĩ umanĩte kũheana mũgũnda ũyũ kũrĩ thirikari kũgerera kamanda wa borithi wa Singishu Ayub Ali. Nĩ tũkoretwo na thĩna wa security no mũthuri ũmwe mwene mũgũnda ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩ arerutĩire kuota ya mũgũnda nĩgetha yakwo borithi. Na nĩtũkenete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa wathiĩ atĩ borithi arĩa tũkoretwo tũkĩenda makorwo me gũkũ gũtwakĩra handũ ha security nĩ metĩkire na moka na twakĩrĩkanĩra na twamahe handũ ha kwanjia wĩra nĩguo tũgĩe na security ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩ mũno gũkũ na nĩ tũkwĩhoka kamũira mĩeri 3 ĩkorwo ĩthirĩte nĩ tũgũkorwo twĩna bendera ĩrĩa tũgũkorwo tũteithĩtio nĩ borithi arĩa twĩnao gũkũ. Kamanda Ali nĩ augĩte matanya ma mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mũnyaka nĩ megũkinyanĩrio nĩ thirikari na nĩ egũtigĩrĩra ceceni ya borithi nĩ yakwo itũra rĩrĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria. Nimepromise kwamba sisi tutajua what to do, tutaweza kujenga a structure ambayo itaweza kuwa inatumika kufaidi wananchi wa area hii. Kiumia gĩkĩ ekwĩrwo atatũ a wĩici wa kĩahinya nĩ maroragirwo nĩ borithi Eldoret na njĩra ya kũhũrwo rithathi na nĩ merĩkanĩte gũkorwo mbatoni-inĩ ya mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia ahũri biacara itũra rĩa Mũnyaka. James Gĩtaka ngĩribotera Kameme itũra rĩa Mũnyaka Uasin Gishu County. Mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩhĩtũkĩtie marĩtwa ma andũ arĩa megũkorwo marĩ bũndi-inĩ ya kũheana marũa ma wendia wa njohi, kuona kaunti ĩno ndĩkoretwo ĩkĩheana marũa nĩmo license kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku, na njohi ĩno ĩkoretwo ĩkĩendio oro ũguo kiundutho. Jimmy wa Muthoni nĩ aratũmenyithia. Wĩra mũnene na wĩigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ĩno ya andũ 5 ũgũkorwo ũrĩ kũrora ũrĩa marũa ma wendia wa njohi maraheanwo kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua thutha wa marĩtwa mayo kũhatũkio nĩ mbunge ya kaunti ĩno. Nĩtuonete irabu nĩ cingĩhĩte mũno, every small single center ĩna irabu nyingĩ mũno, na no twende kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũheani wa license. Kũringana na Rimui Kaiyani, ũrĩa ũratongoragia kamĩtĩ ya gũthuthuria ya 5, augĩte ũnyui wa njohi ũndũ ũmwe na irabu kaunti-inĩ ĩno nĩ ikoretwo ciongererekeire na njĩra nene. Inyihanyihe cirũmĩrĩre watho wa njohi ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ kũrĩ kũngĩ kwĩna requirement atĩ irabu itingĩkorwo itibatiĩ gũkorwo cia kwĩna cukuru. Maũndũ macio mothe ma streamline nĩ bodi ĩno, na no twende kuona anake acio aitũ anyinyi, magĩkwo rehabilitation nĩgetha matuĩke dependable members of the society. Kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Joseph Kaguthi arĩa mũikairi gĩtĩ wayo. Rimui Kaiyani akiuga marĩ na mwĩhoko kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũkinyanĩria wendi wa mũingĩ. Na gũkorwo e thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno egũtũrehera ũigĩrĩrĩki umanĩte na provision administration thĩinĩ wa implementation ya maũndũ marĩa bodi ĩgũkorwo ĩgĩka, o ũndũ ũmwe na gũkorwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa NACADA. Nĩ riboti ya Jimmy wa Muthoni kuma Nyandarua. Andũ arĩa kana anake arĩa maragera mũbango-inĩ wa irua nĩ matarĩtwo matikae gwĩtĩkĩra kana gwĩtĩkĩria ikereka rĩu maingĩra rĩa wanake gũkorwo ũgĩtũma mage gũkorwo magĩathĩkĩra aciari na andũ arĩa akũrũ. Zachary Kamau wa Njuguna na ũhoro makĩria. Kũhĩtũka ngathĩ ya irua ti gĩtũmi gĩa ciana gũtirika motaro ma aciari ao na kana kũmakararia. Ũyũ haha Stephen Waikwainĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũngano ũretwo Grow Up Motivators arĩ na ũhoro makĩria akĩaria mambura-inĩ ma gũkũngũĩra imwana iria cirahĩtũkĩire mũbango-inĩ wa irua rungu rwa mũngano ũyũ mwena wa Ngemwa Gĩthũngũri. Ciana ici ciokire cihĩ rĩu mauma gũkũ marĩ anake, anake agima megũthiĩ kũmwathĩkĩra mĩciĩ na anake mekũmũigua. No kũngĩkorwo kwĩ indo ciĩ gĩko na wĩ busy daddy na mami, mwana ũcio no athambie indo. Koguo atĩ tondũ nĩ ararugire ũkae gũkwĩra atĩ mami nĩwamenya nĩ ndĩrarugire niĩ ndingĩcithambia, mwĩra we nĩwe ũmũhete mbeca cia kũrua na we nĩwe ũtũmĩte akorwo e hau. Ĩyo gĩthomo kũrĩa mwana atwarwo cukuru atĩ we nĩwe ũrĩthiaga kwĩra mũciari ndikwenda cukuru ĩyo tondũ ĩrarĩo gĩtheri, ndikwenda cukuru ĩyo tondũ ĩrekĩrwo uniform ĩhana fulani, ndĩramerire make ciao. Ĩrĩa mũciari egũgũtwara either nĩ day school kana nĩ boarding school, wĩiganĩre na wĩre Ngai nĩ wega. Aya nĩ amwe magunĩkĩte mũbango-inĩ ũyũ. Marĩtwa njĩtagwo Manase Mbio, gwitũ nĩ Ting'ang'a. Ũhoro wa irua nĩ matwĩrĩte tu, ona hakiri nĩ iruaga, yani kũgimara. Njĩtagwo Samuel Kamau, nĩ ndĩrakena mũno, rika rĩakwa nĩ rĩa barakoa. Mũcingo wa mohoro ũtwerekagĩria o kũrĩa marĩ, tũkamarekereria gĩtaũ me mbemba-inĩ. Kaunti ya Kiambu ũkamamũkĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya 101.1 FM. Niĩ njĩtagwo Zachary Kamau wa Njũgũna. Na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩraikarĩirwo mweri mũhĩtũku mekũrekererio ũmũthĩ nĩ Ministry ya Gĩthomo. Minister Professor George Magoha nĩwe ũtanyĩtwo kwanĩrĩra maumĩrĩra macio thutha wa kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩa kũmũtarĩria na kũheana riboti ya kĩgeranio kĩu. Arutwo matanyihĩire mirioni 1.2 nĩo maraikarire kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE na maikarĩire kĩgeranio gĩkĩ gatagatĩ ga tarĩki 22 mweri-inĩ wa gatatũ na tarĩki 24 mweri-inĩ oro ũcio. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 8 mangĩ kũmamũkĩra ciĩhanda thaa 9. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩ arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe. Ci cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Onakorwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Kameme. JK imesija. Tumefika, tumefika, tumefika. Ona members makarugamirĩrwo wega tena. Kameme. Nĩ o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano. Yes, awaitũigio nĩ maembe ma gwakwa ndona kĩmwe hau ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara Board Chair Thaiya Dennis Section Tony Watho-inĩ. Kwĩgangara. Wewe rĩrĩa ndamũrekereria haha gũtirĩ kuma haha na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme. Kayo kamoige. Ng'ombe ngĩenda njaũ mũno ĩcũnage gatwarũrĩra. Gacaũ kau gagakua ng'ombe gatũrayanagia. Nĩkĩo ngũkanagia ndari gwĩtĩkia mĩhuhu ya andũ. Nĩgũtũma ũgĩe na ihoru ũthũkie wendo witũ ndari. Kũhĩka mũno kunaga gĩkwaihaga ndari ngwĩre. Mbura irio ndĩhiũhaga nowe wakwa wa ngoro. Rora ũmĩte ta rũkũ mwĩrĩ ũkahĩnja ta rũga nĩgũthira. Nĩkũrĩraga ta ndundu werwo ndeto cia maheni. Na ndeto cia nyagĩthũgũ gacitũria mũtwe waku. Igũtangage hakiri ngoro yaku ĩkaga wendo. Tombogambage ta ngiria wahenio nĩ andũ ndĩna ũngĩ. Atĩ ngũigĩte thube ya ũthũkage rangi tũ. Ndirĩ ũngĩ. Andũ erĩ marĩ kwendana wega nĩ gũcaria mbamba. Na gũthinga matũ mao kwĩ mũhu na mũcene. No mwewa wangĩtĩkĩra kũigua ndeto cia mũhu. Ũcio wĩkwĩikia riko ta ciĩhuruta ũtukũ. Nĩkĩo wona ndoka na ruo ta ndeikia riko ndani mĩtũkĩ. Wĩgirie maithori macio tũgeithanie na gĩkeno kombora. Anabii acio a maheni moke mone maconoke. Tũkĩohwo mbĩngũ cia maica nawe mbere ya kĩrĩndĩ. Icio thũ cia wendo witũ imake iringwo nĩ iringi. Na ciage ndeto cia kwaria rĩrĩa irendia mĩanga ndũnyũ nĩ wangigĩ. Cione wendo witũ nawe rĩu nĩ wagĩa mũkonde. Na nĩ wĩkĩrwo mũhũri rĩu ũrĩ wa mbũri citũ. Kanitha-inĩ mũkũi hau noho. Oya kici ĩyo ya wendo ngoro yaku ĩhorere. Nĩtũrathiĩ nawe ũmũthĩ kwandĩkithia ũhiki witũ. Nĩguo acio makũhenagia ndũire ngũigĩte mũhoyo. Nĩguo matũmĩre kandi moke mone ũhiki witũ. Mone tũkĩgwatithanio wendo witũ kĩrathimo. Ĩ mũkũi. Ngĩkuona ruoro rwa mbete ũtuĩke wakwa wa mbũri. Oya kici ĩyo ya wendo ngoro yaku ĩhorere. Nĩtũrathiĩ nawe ũmũthĩ kwandĩkithia ũhiki witũ kanitha-inĩ. Nĩguo acio makũhenagia ndũire ngũigĩte mũhoyo. Nĩguo matũmĩre kandi moke mone ũhiki witũ. Mone tũkĩgwatithanio wendo witũ kĩrathimo. Wangige. Ngĩkuona ruoro rwa mbete ũtuĩke wa mbũri citũ. Eni, acio, thũ cia wendo. Moke kanitha-inĩ, ĩ harĩa mũkũi, St. Mark. Mone tũkĩgwatithanio. Kũringithanio. Oya, wase ujua napenda kudishi sana, lakini wakidai kidho ni dish gani unapenda most, mi husema dishi siyo dishi ka siyo pilau, kuku na kachumbari. Ah, na nikidishi mi huteremsha dishi yangu na Coca-Cola baridi. Cheza kama mimi na uenjoy Coke na dishi yako, iwe ni kushare nyam chom na squad yako ama kuenjoy dinner ukiwa na family. Jiburudishe na Coke. Meals are tastier with Coca-Cola. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with Fresh Fry cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying. Yum. And Fresh Fry cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free Fresh Fry, triple refined, premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra broti tondũ Lesedi Developers mokĩte na ofa ũtangĩtigithia. Broti ya 8 acre marakũnengeria na ciringi 199,000. Broti ici ciĩ Msingini ndagĩka 10 tu kuma Matu taũni na ihutĩtie rami ya Kivandini gũthiĩ Masinga. Nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩrĩma kana wake na wambie gũikara hau hau. Kwĩna kĩhingo, perimeter fence, bara cia thĩinĩ nĩ thondeke na maĩ na thitima ikuo. Wĩhĩke ũgũre broti ta rĩu kwĩna ofa ĩno ya 199,000. Andũ nĩ magatwarwo kuona mũgũnda Jumamothi ĩno. Ũhoro makĩria na kũbuku gĩtĩ, andĩka kiugo Matu ũtũme kũrĩ 20784. Kiugo Matu ũtũme kũrĩ 20784. Twende Matu na Lesedi Developers. Nĩ kũrĩ andũ makũheaga ngombo mageterera o ũmarĩhe. Nĩ kũrĩ angĩ nao makũheaga magatwarana nawe ikinya gwa ikinya magatigĩrĩra atĩ nĩ watherema na wagacĩra ũndũ ũrĩa ũkwendaga gwĩka. Andũ aya nĩ NCBA. Bengi ya NCBA makoragwo na relationship manager arĩa makũheaga mataro ma kĩmbeca na magatigĩrĩra nĩ werũgamia wega. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. O muthenya wa Sunday ikihanda thaa inya kĩroko Ũyũ nĩwe Ngai wambire thĩ na igũrũ. Nĩ kũiga mothe thĩ, kuoya moko igũrũ na gũthathaiya wathani. Tiga nĩwe Ngai, tiga nĩwe. Cemania na njorua igĩrĩ cia Kameme FM, John Wahianyũ na DJ J thĩinĩ wa Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco ni rwĩmbo tu, hapa hakuna mchezo, ni rwĩmbo tu. Ndigithũ ya Kĩgoco o Jumapili cia handa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dhahabu Lands Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Dhahabu Sky Gardens na Nyuki Phase 8. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kilomita 10 tu o waima na Nyuki Lumuruti Highway, kũndũ prime na kũrendio na thogora mwega biũ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Dhahabu Sky Gardens na Nyuki Phase 8 nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. DCALB DKC 9089 na DCALB DK8033. Ici nĩ mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro, nĩ hybrid na iciaranaga gũciarana. Ũhoro makĩria wĩgiĩ mbembe ici cia DCALB nĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Old school o muthenya wa kana tũkĩganga. Thĩinĩ wakwa ũhinge mũnyite guoko. Old School Thursdays. Mwendwa wa Beli, we songa songa. Old School Thursdays. Old School. Ũyũ nini wakwa korwo niĩ nĩ ndoĩ nĩngĩaũmenyereire ma ndũngĩorĩire thĩ. Korwo niĩ nĩ ndoĩ ũnini ũkaga o rĩmwe nĩngĩaũmenyereire riũa marĩtanathũa. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Niĩ ndatũire nyinĩkagĩrĩra mĩcuba na airĩtu arĩa athaka othe marĩ akwa ngeciririe gwĩka ũndũ niĩ ngamamĩrĩria ngaiga ngawĩka rũciũ rũciũ rũtagakinya. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Ndeciretie nĩngaka nyũmba ya mahiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ ingĩakĩmĩakire rĩ arata ndĩ kĩrabu na ingĩerĩ mwena ũyũ warĩo na ũyũ wa motho. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Ndeciretie arata atĩ nĩngagĩa mũka maica makĩacama niĩ ngĩriganĩrwo ũmũthĩ nĩ karũgũ na rũciũ mũng'arĩ gĩcagi ngĩbatithio ngĩtwo cinya macara. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Onini ũngĩcoka ngĩoribathi ta mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia hikanie ndwe maitũ. Onini ũngĩcoka ngĩoribathi ta mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia thondeke maica makwa. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mũndũci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua. Ocio. Yeah, JB, anytime, anytime. King of regrets. Oh, yes. Oro rwĩtagwo Mudosi. Wimbo wa kusujudu. Kusujudu. Na kusema laiti ningalijua. Ningalifanya. Naam. Kabebe kau kamwe ingĩ mũthenya wa Thursday tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaiya Good Dennis. afternoon, njĩtagwo Sekijeni Ngoni wa Thoita. Ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kameme harĩa hothe ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa Thursday. No tũramũkĩra ndũmĩrĩri yaku watwandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014. Hamwe na Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Asante sana. Asante mno. Oh, yes. Na tukirona mbeca ciaku 280,000. Already nĩ tũneanangĩte no tũkĩrĩ ona ingĩ. Mbeca tũtininĩte. Yes. Na nĩ tũkwĩrire andũ a mbere 10 o ithaa o ithaa, thaa 7, Oh, yes. thaa 8 na thaa 9. Nĩ maragũthwo mũndũ 10,000. Andũ a mbere 10 o mũndũ 10,000 10 10. Yes. Tũcoke rĩu tũke tũkuongerera ici 280. 280,000. Mbeca nĩ tu. Oh yes. Pesa. 404 7765. Ĩyo nĩ paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra. Oh yes. Atĩ paybill number nĩ 404 77 65. Account to Kameme. Amount ũgekĩra ciringi 100. Yes. Asante. Tatu tatu. Muno SG Junior Zebedee. Nakusalimia sana. Ndagĩtheka mũno Zebedee. Na Devu wa Sakati nake nĩ akũgeithia kũrĩa Eldoret. Mwanakushi watu vune. Anasema ako wima sana. Wima mno. Yeni. Jeff Mahiuha aka Gava. Mũtungatĩri Paul Mũceke wa kũrĩa Marumi Kĩgũmũra. Akũgeithia mũno. Ndagĩtheka sana. Na Shiro wa Kubwa Seeds. Thank you nginya Susan wa Mũrũgũ. Nĩ akũgeithia marĩ harĩa ya kunjirĩte nĩ hiyo message vizuri. Haya, Irene Roko. Yuko yuko. Oh yes. Ona Kenyoro Msafi wa Super Metro kũrĩa Kikuyu. Susan akũnjĩte mena ciana cia kũrĩa Jolly GD shop. Yeni. Sema wako wima sana. Wima mno. Asante. Engineer Gatuzo Kariobangi. Gacero wa A Plus Motors. Nakuona? Ona Jen Kaiga wa kũrĩa Kikuyu na Maina Gibbs wa Githurai 45. Nĩũkuonete senior MC Zakare wa Ndaro? Ndimuonete. Egũkũ. Yeni. Arĩ o kuo wega wa Ndaro. Wega biũ. Yes. Ah, ndakĩgeithĩke. No mawĩra makĩhukĩte kidogo ndũĩ maya maitũ ma MC kwa ihinda rĩrĩ. Thaa ici onao no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Yes. No gũkwagĩra. No gũkwagĩra. Tũirio nĩ mwĩhoko. Nĩguo nĩguo. Na tha cia Ngai. Nĩma nĩma. Wachira Bismarck kuma kũrĩa Naikuru Pipeline. Wima. Wa Monica QB. Thank you so much. Arĩ o Kariobangi. Arĩ o Kariobangi. Na nderĩa gũtwandĩkĩra na Sheng. Nderĩga. Nga nĩrathiĩ gwĩka mũritũ ĩra twĩ mĩaka nayo no ĩragĩthiĩ. No nĩ twĩtie wandĩkaga. We are aware. We are aware. We see whose hand there is. Yes. You know the script writer. Ndio. Hiki tuko na Waluthuli. Njathi wa iria nĩ ũmuonire? Njathi ndimuonete ũmũthĩ. Aroria, nĩ mũnyonete mũhiũko? Ndikuonete. Nĩ kwendaga kũriboti atĩ egũkũ. Yes. Aya, Ngenya wa Ngenya Furniture kũrĩa Mũkũyũ Mũrang'a. Na Mburu Bruno kuma Ngoi gwa Thika. Njogo wa Matara Sacco ngari KCN 683Y. Oh, yes. Ĩtagwo the Palace Matara Sacco. Asante na Sam Kareka. Nĩgũsalimia. Asante. Ni na mbogo wa kũrĩa Gathara-inĩ. Asante. Arĩ o kuo Danieli. Arĩ o kuo Danieli. Na mũwabandĩ ũrĩa ũkoragwo Lamu wĩtagwo Wacira. Nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Ũyũ nake etagwo Stefano Mũkũrinĩ wa Ikino Butchery. Akĩrĩ o Kameme-inĩ. Asante. Mũthuri tũkũhe pole wĩtagwo Inspector Samuel Mũhĩhĩ wa Ngũkũ. Ũrutaga wĩra na thirikari ya county ya Nairobi. Nĩ matigĩtwo nĩ ithe wao wĩtagwo Herman Mũhĩhĩ wa Mũkĩra. Na ngamenyithio mathiko magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Gĩkũrwe Catholic Church kũrĩa mwena wa Othaya. Poleni sana Inspector Samuel Mũhĩhĩ wa Ngũkũ nĩ gũtigwo nĩ baba wanyu Herman Mũhĩhĩ wa Mũkĩra. Mathiko magakorwo kana service ya mathiko ĩgakorwo kũrĩa Gĩkũrwe Catholic Church Othaya mũthenya wa Saturday no. Oh, yes. Poleni, poleni sana. O tũthiaga kũririkana nginya mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Nyota wa Finster Motors. Ũmũthĩ nĩguo mekũhurũkagia anti yake wĩtagwo Catherine Njoki Kimani. Igongona rĩu ona ngwĩciria nĩ kũrĩkĩra rĩrarĩkĩrĩra kũrĩa Ithanga. Ithanga. Mũtumia ũrarĩ mwĩkeneri mũno anti Catherine. Ngero mũhurũki ũhoro na family ĩyo Ngai akĩmekĩre hinya ihinda-inĩ rĩrĩ. Poleni sana. Na andũ arĩa othe maracakaya ihinda rĩrĩ mwathani amahe thayũ. Yeni. Nĩ tugire mbeca tũrĩ onacio 280,000 ma ithaa rĩrĩ. 280,000. We kĩrĩa ũreka nĩgetha mũkorwo mũkorwo mũgĩkuhanĩrĩria na mbeca ici nĩ kũingĩra thimũ-inĩ yaku ũgathiĩ harĩa ha Mpesa. Oh, yes. Wathiĩ ha Mpesa, lipa na Mpesa, ũgekĩra paybill number ya 404 7765, account ũgekĩra rĩtwa Kameme, Oh, yes. amount ũgekĩra ciringi 100. Nawe ta imagine ũmũthĩ ũguo ũrorage thimũ yaku ũkona your new Mpesa balance is Kenya shillings 280 Yes. comma Yeah. 419 ĩ mbeca iria wĩtigĩtie thimũ-inĩ Ah, yaku. I tell you it's good money. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra iganda rĩaku harĩ paybill ya 404 7765. Oh, yes. Abisa gaka Njeri wa digital anjĩkĩire haha rĩ. Ĩno wahũrĩtwo rĩ? Ah, ah, we nĩ mĩaka weka rundo. Yes. Gũkũ nĩ kũrĩa Club 36 kũrĩa tũkĩrereirwo. Nyũmba iria na cirĩ o kuo cia kanjũ. Na ti cia rĩu. Nĩ ironeka. Nyũmba ici nĩ cia I think 1918 there. Nĩ ngũrũ. Nyũmba ici ti ũrĩa plastic ihakĩtwo rangi rũthingo. Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo ciombĩtwo. Karĩ karĩ cia hĩndĩ ya reri ĩgĩakwo. Ĩĩ, nĩ cia hĩndĩ ya rĩrĩ. Rĩu Nairobi Primary School yarĩ thukuru ya marodi. Yes. Rĩu itungati rĩ. Rĩu ũndũ ũcio ũkĩinheritwo. Arĩa makĩruta wĩra Nairobi Primary rĩu a nyina wa Badi, a Mũthee, a nyina wa Kĩng'ori, a ũũ, wa Kanjũ generally. Twaikaraga kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Na thitima ĩno ũrona ĩgerete haha igũrũ rĩ. Gwitũ gũtiarĩ kũrĩa twaikaraga. Ya mũ bypassĩte ũguo. Nĩ ũrĩa ũiguaga mũhiki mũthaka ekaga atĩa? Thome wangĩa. No Ngai akĩrĩ o muoyo. Tũrĩ o harĩa tũrĩ. Nĩma. Oh, yes. Ende. Rĩu rĩ. Tũrĩ still on TBT. You see njuĩrĩ cia andũ rĩ. I think over time cithiĩte ciororoete. Ndiũĩ kana nĩ maguta kwagĩire mega. Kana nĩ styling kana nĩ kĩ. Ona mĩrĩre. Yes. Ngwĩciria ona mĩrĩre tondũ rĩrĩ tene we njuĩrĩ rĩ ona ndigwĩciria njuĩrĩ cia thikũ ici no ĩhote kũ create habitat ya kĩndũ ta ta ngee tondũ nao nĩ metĩkĩrie kũgĩa kĩndũ gĩtagwo hair hygiene. Yes. Reke tuge ũngĩcompare hygiene ya rĩu na matukũ mathiangu rĩ. Yes. We have improved. Yes. Acio na challenges na nĩ tũkĩgweta haha cia hĩndĩ ya thirikari ya mbere rĩ. Magonjwa ilikuwa moja yao. Ujinga na umaskini. Maũndũ mau me matatũ rĩ, hygiene would not be a priority. Rĩu nĩ wakona njuĩrĩ cia tene rĩ, we njuĩrĩ yarĩ nyũmũ. Nyũmũ ma. Yes. Na kĩrĩa ngona magathĩ nĩ waigua, ndiũĩ kana nĩ ũĩ nyeki ĩho ũgũthaga na ringa, ĩgakũhe feedback. Ũgũthaga ũkaigua ndĩrarengeka no ũgũthire maita maigana? No ũgũthire mana. Yes. Na wathaka nĩ ũkuma hau na kĩroruha. Ĩĩ. Na tene gũtiarĩ njuĩrĩ ya mũirĩtu na ya kĩhĩĩ. Ciothe nĩ ciahanaine Njuĩrĩ kũma. nĩ njuĩrĩ. Yes. Na mũirĩtu ũrĩa wararaga njuĩrĩ ĩkaraiha rĩ, nĩ akona wĩra mũnene mũno wa kũmĩcanũra. Nĩ yanyitana. Na nĩ nyũmũ. Acio tene ona ũngĩonire mũndũ wĩna njuĩrĩ ya kĩmira rĩ, wakoraga nĩ ũmwerenji. Watu walikuwa nywele ngumu. Nywele ngumu sana. Na nĩkĩo wonaga thikũ ici rĩ, ũngĩrora indo ta icanũri iria icanũraga njuĩrĩ rĩ, they have become softer and smaller and more variety. Yes. Nĩ ũgũkora ũragũra rĩu mũirĩtu aragũra set ya icanũri kwĩna kanini kanene ũguo cigathiĩ ciambatĩte. Ona ũngĩthiĩ kĩnyũthi nĩ wonaga hacurĩtie gaceti karĩkũ? Gaceti ga icanũri. Yes. Tene gĩcanũri kĩarĩ kĩmwe multi purpose na kĩahana reki. No ndĩreciria ona tene generally andũ marĩ areri njuĩrĩ. Yes. Ĩĩ. He gĩcanũri gĩakorwo hoi. You see there were several categories kũringana na ũrĩa mwĩigĩte. He kĩo gĩakoragwo kĩna mũnyitĩro wa plastic na haha igũrũ nĩ ngundi. Na haha gũcanũra rĩ, nĩ tũcuma twarĩ ho. Kĩu kĩarĩ na tũmĩthece twa cuma. Twahanaga ngĩti. Yes. Na ihĩ iria nani nĩ ciagĩthecagĩria thabuni-inĩ. Well, ndũĩ njuĩrĩ nayo wambaga kũndirwo nayo in stages. Ndũngĩacanũrire njuĩrĩ o rĩmwe. Nĩ wambe ũhutie haha igũrũ ũguo ũigue. Ũnyitĩte mũtwe ndĩgathiĩ na kĩ na ngothi. Kwanja gĩkĩ gaka kana na tũmĩtĩ twa cuma rĩ. Yes. Ũtarĩ na njuĩrĩ nene rĩ. Karĩ thithi. Nĩ karĩ thithi watũmaga mũndũ ambe atheke. Nĩwethekagia. Nĩ ũkĩanjia rĩ karĩ kahehu. Anga nĩko gatuĩkire kanyamũ karĩa tũharũkagio kĩnyũthi. Gokĩragia sensi ciothe cia mwĩrĩ. Karahũraga nginya lymphatic system. Rĩu kĩu gĩgakĩhiũhia nĩ kĩambaga gũkũhe thithi. Ĩĩ kwa kĩanjĩrĩria tondũ nĩ kĩhehu. Yes. Rĩu waigua, "Ii." Na kĩu gĩtiarĩ mĩciĩ ya ngĩa. No it was costly. Yes. Ndũĩ kĩakĩrĩria kũgũrwo nduka-inĩ we. Na gĩkĩgũrwo nĩ gĩũkaga kĩna package. Yes. Rĩu mĩciĩ ĩno ĩngĩ rĩ, he kĩho mũno gĩaturagwo nĩ ikamba. Ikamba. Rĩu nĩo sculptors. Kĩa mĩtĩ. Oho, ĩĩ, kĩa rũbaũ. Nĩ rũbaũ rũgeicũhio. Na kĩngĩgatuha rĩ. Nĩ gĩakoragwo gĩthiangĩte. Ndũĩ wahana gĩ kĩerũ rĩ, wahana ta mũndũ ũracanũra njuĩrĩ na toothpick. Ũngĩahĩtirie gĩthiribe nĩ gĩagũthecaga. Kĩu nĩ gĩathecaga mũndũ ũru. Ũru mũno. Kwanja haha thutha ũgĩtua kũrehe njuĩrĩ igũrũ ũguo rĩ, waigua. Kwanja andũ arĩa me kicogo. Na tene andũ nĩ marĩ icogo. Kwarĩ kĩu na kĩu wakoraga mũciĩ nĩ gĩkĩ kĩmwe na icanũri cia tene rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩa cia valuĩtwo rĩ ĩno icanũri thikũ ici itirĩ karima ga kuoherera mũkanda. Nĩ gũcuria mũcumarĩ-inĩ. Yes. Hakuhĩ na gĩcicio. Itirĩ. Value yacio nĩ yacokire thĩ. Tene gĩcanũri gĩacuragio harĩa ũguo. Yes. Na thoguo akĩenda gũcanũra njuĩrĩ mũtingĩkĩhutia. We nĩ mwambe mweterere. Rĩu thoguo nĩ arĩ na privilege actually gĩcicio rĩ gĩekĩragwo level ya thoguo. Rĩrĩa ũngĩgakinyĩra level ya gĩcicio rĩ. Nĩ ũkũheana kĩrĩa ũrathiĩ kwĩrora hau. Kono thoguo hau. Ona icicio, tũcicio nakuo twarĩ ho ĩ. Yes. Gakorwo na coating ya ibati igũrũ. Yes. Na mũcurio. Yes. Na nĩ gatemaga mũndũ. Nĩ kangĩagũtemire mũno na kona. Gacoke gekĩrwo katoni na thĩinĩ. Yes. Na gĩcicio kĩu rĩ, nĩkĩo gwatuĩka ũngĩonia mwana wa rũkenge nĩ agũrũkaga. Ona nĩ wahũragwo wonetie mwana gĩcicio. No, that was the myth. Na nĩ yetĩkĩtio mũno. Ti mwana ndonagio kĩ? Gĩcicio. Yes. Ona ngui ndionagio gĩcicio. Ti nĩ yagĩaga guoya. Ona ngui ĩngĩ. Ĩmĩhana. Nĩ kwarĩ kĩu na nĩ kwarĩ tũngĩ rĩu wakoraga mũno airĩtu magĩthiĩ thukuru keho getagwo rĩrĩ kahari. Oh, gakũrũti. Na karĩ gakũrũti ma. Kĩwona wĩna ndandirabu rĩ, wakũrũta ũkahana gĩthĩi. Na mũndũ anyitĩte gĩcukĩ gĩtambaya kĩrĩa gĩa gĩthĩi. Ona waciarwo tondũ mũno ihĩĩ ciaroragia mbere rĩ. Yes. Ciaroragia mbere rĩ. Nĩwonaga gũkũ mbutu kũrĩ na tũndandirabu. Tũkamba. Na ndĩwona ko gekerũ nĩ gakorwo geca. Eruo. Kwanja nĩ ũngĩakorania nako mũmbĩre rĩ haha thĩinĩ nĩ ta kahorokeire kidogo nĩ gagũthecaga. Kwanja rĩu ũngĩakorirwo ũyũ kũrũta njuĩrĩ tuge hihi wĩna ihenya rĩa gũteng'era thukuru wĩ mũcerere ũhĩtie hanini gathiribe gakore gũtũ. Waigua waigua Nĩkĩ? Asa. Gakũrũri. Andũ gakũrũri kau rĩ, nĩ karĩ stylish tondũ one, nĩ gokaga na accessory ya gacicio haha thutha. Ĩgekerũ. Gacicio ito housing ya gacicio kau rĩ, it was a scam. Kaba gakenyũka kĩenyũ. Yes. Ũgatigwo ha kanyamũ nginya ũthiũ waku ũtaraiganĩra. Yes. Na ihĩ mũno nĩcio cianyũraga gacicio kau nĩgetha ithiĩ waganu nakĩo cukuru kũigĩra irĩtu thĩ. No, boys were also very bad. No, boys were nasty. Twathomaga nake nĩko gatũmire atige cukuru. Kaira mũirĩtu gacicio thĩ na ũgetha komiti mwĩrorere. Harĩa ahundũrĩirwo rĩ, harĩa ĩrĩa ahũrirwo agĩtiranĩirie hau. No, wagĩtuĩka we wĩ you are a rebel, an outcast. Oh, ihĩ cia tene Njaganu. Na gakũrũri gaka tondũ ngũigua ge kerũ rĩ, magego nĩ very sharp. No rĩu gaikaranga kagĩa mileage biũ rĩ, rĩu nĩ gathiaga rĩu tũmĩthia tũgatuha. Na ũgĩgakinya gũgatuhia tondũ kũrĩ andũ makaninaga rĩ, rĩu ũgakora gathirĩte ta kĩratũ. No andũ nginya nĩ marĩ mĩtwe, they had a very hard scalp. Ũkĩnina gĩcanũri ta kĩu atĩ gĩthire. Ũgakora rĩu tũmagego rĩu nĩ twatuhire. Yes. Ndona gĩcanũri gĩkĩ ndĩrakwĩra kĩarĩ na ngundi haha igũrũ rĩ, na kwĩ kĩrĩa gĩekĩragwo ũthiũ. Kĩu kĩa ngundi gĩa tũcuma rĩ, nĩ twathiaga tumĩte kana tũkagucio nĩ ciana, tũgatigwo tũtatũ. Rĩu nĩ twarĩ thithi maita mana. Tondũ rĩu twauma rĩ, wacokanagĩria tũrĩa twatigara gatagatĩ, wakora rĩu nĩ twĩrĩ. Ũngĩkagomania mũtwe. Na tũnyamũ twĩrĩ. Tũkaga mbara. Sanda. Thaa inyanya na bote. Kameme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũngĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ Naikuru 101.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ coci njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Kahari. Mũndũ auga atĩrĩrĩ, George wa Demi Butcher engineer. Auga kahari kau rĩ, ũngĩakorirwo na ihenya rĩa gũcanũra njuĩrĩ rĩ, na ũkona gathundo mũtwe kana gĩciringi gĩkũrĩrĩire, ũgerere igũrũ, waiguaga ruo gatembe. Wana ta mũndũ amba kũringwo nĩ thitima. Kwĩra twĩna mbeca ciaku 280,000, 280,000 thutha wa ndagĩka ta ithatũ ũguo rĩu tũracoka na mbeca. We nĩ wĩkĩrire 100 rĩaku, tũkwĩrire ũrathiĩ thimũ-inĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra paybill number 4047765, paybill number 4047765, account ũgekĩra rĩtwa Kameme, amount ũgekĩra ciringi 100. We nĩwe wetereirwo nĩ 280,000. Ona wekĩra 100 harĩ paybill ya 4047765. Oh yes. Mbĩrĩra nĩ hĩndĩ marenda gũtangathwo kũrĩa. Ĩĩ, ona igongona nĩ rĩrathiĩ na mbere. Ũrĩa neki. Kanju nene ya igeranio. Tiguo minister wa gĩthomo Professor Magoha. Magoha, son of Magoha. Yes. Agũkorwo akĩrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2021. We shall listen in kidogo. Ĩĩ, minister akinyĩrĩrwo rĩ. Yes. Tũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe. All right. Thĩinĩ wa Haulu, thoko ĩno ya Haulu ndĩrakwĩrire kwĩna ngari gũkũ, kwĩna nyũmba ya 2 bedroom kũrĩa Tatu City ũngĩhotanĩra. We ũkwenda kũbindĩra kĩ? Na mũthenya wa rũciũ kwĩ nduthi ĩgathiĩ. We hihi nĩ ũbindĩire nduthi, nĩ ũbindĩire ngari kana nĩ ũbindĩire nyũmba thĩinĩ wa Haulu? Ũingĩraga o thimũ-inĩ yaku ũgathiĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra paybill ya 777,892, account ũgekĩra kana ũkwenda ngari kana ũkwenda nyũmba kana nĩ nduthi, ũgacoka ũkarũmanĩrĩria na bid yaku harĩa ha amount. Ũkĩbindĩra nyũmba ũgekĩra ciringi 80, ũkĩbindĩra ngari ũgekĩra ciringi 40, ũkĩbindĩra nduthi ũgwĩkĩra ciringi 20. Vuna mamili, vuna, vuna, vuna. Unga wa dola, vuna, vuna, vuna. Unga Kitui Flour Mills mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Vuna Mamili Promotion. Wĩna mweke wa gũtuĩka milionea o wiki. Wahota kwĩhotanĩra tuktuk, bodaboda, fridges, 43 inch smart TV, mbeca hau hau kana airtime. Gũra mũtu wa dola kana jahazi, watumũra mbagiti nĩ ũkuona code ĩ thĩinĩ, ũtũme kũrĩ 20770 nĩgetha wĩhotanĩre mamili na iheo nyingĩ o wiki. Mũtu wa dola na jahazi nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Kitui Flour Mills. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. BCLB number 002596. Nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Ng'ombe nĩ ibataraga minerals na vitamins nĩgetha cirute iria na njĩra njega, ihote gũciarana ona igĩe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Unga Farm Care Limited mena macumbĩ matiganĩte marĩa mena minerals na vitamins marĩa magitagĩra ng'ombe kumana na mĩrimũ na makagacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ng'ombe. Ũhoro makĩria arahũka haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Top Care Land Investment Limited twĩkũrehera Jenga Papo Hapo campaign. Njĩtagwo James Macharia, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Top Care, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa mburoti gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mekuo, Juja Paradise Phase 6 nĩ tũgũithĩtie mbei kuma 550,000 nginya 375,000, na wambuka na 100,000 tũgakũingĩria mũbango-inĩ wa Lipa Mia Jenga Papo Hapo, harĩa warĩha 100,000 tũgagwĩtĩkĩria gwaka hau hau, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Wĩhĩke tondũ kũu gwa Top Care tũrauga Lipa Mia Jenga Papo Hapo. Lipa Mia Jenga Papo Hapo nĩ mũbango mwerũ ũreheirwo nĩ Top Care, harĩa warĩha ciringi 100,000 ũkoimagario na rori ng'ima ya mahiga na ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Broti ici ciĩ Juja Farm, kilomita 6 kuma Juja Farm Town. Kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence, thitima na maĩ ma kanjũ makahũrwo njeki na matagi. Na Jumamothi ĩno nĩ tũgagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe harĩa broti ici irĩ, wĩyonere na wĩgwatĩre, na thogora nĩ 375,000 Kenya shillings only. Ĩka booking ũmũthĩ na ciringi 100,000 wambĩrĩrie gwaka, icio ingĩ ũrĩhe ũrĩ gwaku. Ũhoro makĩria tũcerere Royal Town, Greek Towers, Kũrigania na Rally Market, kana ũhũre thimũ ĩno 0748 705 405, o rĩngĩ 0748 705 405. Iyo iria arauga atiriri, mũtũtige kwaria cia gĩcicio, tondũ anarota gĩkereco gĩa gĩcicio, agataima agacukuru rĩ, arimũ me staff room makĩnyua cai rĩ, agathiĩ handũ riũa-inĩ, akagucĩrĩria riũa na gĩcicio, akamũrĩka o mwarimũ ritho ũguo. It's tempting fate. Atĩ rĩrĩa monire ũtheri ũrauma naku, hau nĩho oneire nduma. Amagucagia mwarimũ na rita rĩake. Nĩ rũcinĩ tuonaga cicio kũu ũrĩa mũndũ ahĩaga mai. Ũru mũno. Yes. Na nĩwe nĩgakagia mwaki. Akwĩra twĩna mbeca 280,000. Rĩu nĩ ndagĩka tũratara tũhingũre ndurũ ya ithaa rĩrĩ. We nĩ wĩkĩrĩte 100 rĩaku, ũrekĩra 100 harĩa ha paybill number thĩinĩ wa M-Pesa, ũgekĩra paybill number 4047765, paybill 4047765, account ũgekĩra rĩtwa Kameme, amount ũgekĩra ciringi 100. We wetereirwo nĩ mbeca ĩngĩ na ĩngĩ 280,000. Aithio nĩ Empress Shiko Kimani wa Mwaniki. Ndageithĩka. The author of Cocktails from Savannah. Auga nĩ tũkũmũhurũkia na ũhoro ũcio. No, people had tabe ĩyo yahana ĩtagwo kanyamũ gaka kohagĩrĩrwo ng'ombe. There is a weed. Yohagĩrĩrwo ng'ombe na ndĩtue. What is it called? Kĩhinga kana There is one. Nä ngå ririkana nä ngå kwä ra. Ndegwa ĩcũgaga nako. Ndä kamunya. Yes. Thä wa haulu ndakwä ra må thenya wa rå cio kwä na nduthi ĩgakorwo kuo. Nduthi ĩno ya TVS ĩgakorwo ĩgĩthiĩ mũthenya wa rũciũ. We hihi nĩ ũbindĩire nduthi ĩno? Ndũthiĩ thimũ-inĩ harĩa ha Mpesa wĩkĩre paybill ya 777892 account, wĩkĩre rĩtwa bike, ũrũmanĩrie na bid yaku ĩrĩa ũngĩenda kũbindĩra nduthi ĩno, na ndakwĩra ĩgakorwo ĩgĩthiĩ mũthenya wa rũciũ. Wona weka ũguo harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20, no ũkorwo nĩ ũgathiĩ na nduthi ĩno njerũ, nduthi ya TVS thĩinĩ wa Haulu. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ mwanake ũrĩa wĩkũagĩrwo kũraga bamĩrĩ yake Kiambu kũregana na thitango, na mũingĩ kũririkanio kũhanda mĩtĩ na makĩria ya kĩndũire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo na ciahanda thaa 9, na tũgũthomerwo nĩ Mwaũra wa Wanjikũ. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na bamĩrĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Kameme Jukebox. It's DJ J254 on Kameme FM. Siagatene. Kameme Jukebox. Kudio Mwago, Kameme Jukebox. DJ J. Makinya mukawaini akimera atĩrĩ, iga gĩkabũ thĩ mũkanyue cai. Makinya mukawaini akimera atĩrĩ, iga gĩkabũ thĩ mũkanyue cai. Kameme Karuba ndenda wamera nĩ atui, ngaika nĩ andenda ũmbĩa nĩ atui, na ngaika ndenda wa mwarĩ nĩ atui. Gakwĩgũthĩra wa Maria. DJ J. Aciari aku makĩmenya ndiũĩ gũgĩthiĩ atĩa. Nĩũĩ ndĩ mũruti wĩra mũciĩ ũyũ wanyu-ĩ, na ndakũrora ndĩrona ũrĩa ndaithimino. Nĩtũkwendana-ĩ, na icio kimi. Nĩtũkwendana-ĩ, na icio kimi. Kameme Jukebox. Nĩndĩrarigwo mũno nĩ kĩrĩa ũranyendera-ĩ, na ndirĩ kĩndũ niĩ nĩ mwana wa mũthĩni. Ndoimire gwitũ mũciĩ thĩna wakia ta mwaki-ĩ, nyandĩkwo nĩ baba wanyu wĩra wa mũgũnda. Wona twendana-ĩ, icio kimi. Wona twendana-ĩ, icio kimi. DJ J. Kairĩtu gaka kwĩgita kwerirwo ti guoya-ĩ, twendana nawe ndingĩenda mũndũ ũngĩ amenye icio. Nĩũĩ wega tarĩ inya nyuaga munju-ĩ, na tarĩ guoya kainũkĩre nyina o wega. Twendana nawe-ĩ, icio kimi. Twendana nawe-ĩ, icio kimi. DJ mutukania muthaka muno wa jukebox DJ J kameme kayo ka mũingĩ rĩu thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka igĩrĩ. Yes. Na o DJ J agĩthiaga na mbere rĩ, tũreke twambe twĩke atĩrĩrĩ, no tũrathiĩ na mbere tũgĩikagia ritho kũrĩa Mtihani House. Yes. Gĩikaro kĩnene gĩa kanjũ ya igeranio ya neki ũrĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mararekererio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩraikia ritho ngona ũrĩa wĩ kĩwanja thaa ici nĩ CEO wa kamĩtĩ ya TSC, Nancy Macharia. Yes. Nĩwe wĩ kĩwanja thaa ici. Na rĩu akĩaria waciria arorete onake ũkĩneana officially the results. Nĩ tũgũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Mtihani House. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha akĩrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE gĩa mwaka wa 2021. No reke twambe twambe tũringe rĩrĩ. Oh, yes. Nduro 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 raithiĩte nĩ ũndũ wa gwĩkĩra igana rĩaku harĩ paybill ya 4047765 twĩna mũhotani aretwo Justus Ndung'u Baoni. Justus Ndung'u Baoni. Baoni. Baoni nĩ rĩtwa rĩa mũndũ. M B A U N I. Baoni. Yes. Na nocio ti Baoni. Nĩ Baoni. Mena Philomena Waiyego. Oh, yes. O mũndũ 280,000. 280,000. Yani shillings. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra igana harĩ paybill ya 4047765. Na Mwaũra nĩ oka. Amemuok. Gwĩciria no athiĩ na mbere. Arekĩmenya arĩa waziri kana nĩwe ũcio wagĩũkĩra. Aca, waziri ndokĩrĩte. Waziri nĩ arĩ mĩwani. Nena mask ya goragoro. Ndarĩ na thate. Ndarĩ na mask nĩ kĩbi. Mask nĩ bau. Nĩ thaa kenda gwa kameme. Reke Mwaũra ambe ate arĩa gũkorwo akinyĩrĩrwo, reke Mwaũra ambe oke. Yes. Wona waziri anjia kwaria rĩ, nĩtũgũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Mitihani House, gĩikaro kĩnene gĩa kamĩtĩ ya kanjũ ya igeranio Oh, yes. ya neki. Nĩ thaa kenda. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Tunashukuru vile ambavyo EPRA leo hawajaweza kuongeza bei ya mafuta. Tutie tũrakinyĩrwo nĩ thitima. Nderirwo njeterere no ngũka gwĩkĩrĩrwo ndĩrathiĩ na gacinga ngĩciũrĩrĩ. Okorwo nĩ macaruni nĩ marũgamire. Niĩ ndĩrĩ gacaruni ona rĩu thaa ici ndĩ na gĩtambaya. Mathaa ma ira nĩ manyihire rĩu twĩ hakuhĩ kũinũka tu. And I want to charge all the security officers not to trust any center manager. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Wenda kumenya maumĩrĩra ma KCPE tũma index namba ya mũrutwo kũrĩ 20076 na mũingĩ kũririkanio ũhande mĩtĩ na makĩria ya kĩndũire. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 9. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũngĩenda kũmenya maumĩrĩra ma KCPE no ũgũtũma index namba ya mũrutwo kũrĩ namba 20076. Namba ĩno yanĩrĩrwo rĩrĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩu mararekererio ihinda-inĩ rĩrĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ hĩndĩ mararekereria maumĩrĩra maya nyũmba-inĩ ya Mtihani House. Na Minister wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ hĩndĩ arathiĩ kwarĩ nĩ hĩndĩ ararũgama na nĩguo arĩrie mũingĩ akĩrekagĩrĩria maumĩrĩra mau nyũmba-inĩ ya Mtihani House. Ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũthiĩ rĩu nginyagia Mtihani House nĩgetha tũnyitanĩre na Professor George Magoha. Who is here with us? Hassan Nur Hassan, who is here with us? Honorable Florence Mutua, Chair of the Education Committee, and Honorable Sosion in his capacity as the member of the Education Committee, although he wears another hat. Principal Secretaries, Dr. Julius Juan, Margaret Mwakima, and Alfred Cheriot. Chairperson of the Kenya National Examination Council, Dr. Onsati, who is indisposed. Chief Executive Officer of the Teacher Service Commission, Dr. Nancy Njeri Macharia. Chief Executive Officer of the Kenya National Examination Council, Dr. Mercy Karogo. NEC Council members, senior officers of the Ministry of Education, representatives from teachers' unions, NAT, KUPPET, Kenya Private Schools Association, the Kenya National Parents Association, the Heads Association of Primary and Secondary Schools, members of the media, distinguished ladies and gentlemen. Let me start by thanking God the Almighty for enabling us to hold this ceremony here today. I cannot take for granted His abundance, His gift of life, and His enormous blessings to our country and all of our citizens that has made it possible for us to sit here today and to celebrate the hard work of our 1,179,192 Kenya Certificate of Primary Education candidates. This looked like an imaginable thing to do just a few months ago. It is indeed a special moment for all of us, both in its timing and atmosphere. It is the first time that we are releasing these results in April. It is also the first time we are releasing the results when the country is busy managing the effects of the COVID-19 virus that is foreign to the whole world. When COVID-19 pandemic befell our beloved country in March of 2020, the education sector was completely disoriented. The future of our 15 million basic education learners seemed thrown deep into turmoil and confusion. We are simply at crossroads. Because we are fighting a disease which is confounded even top-grade medics, my most humble self being one of them, did not know how long our schools would remain shut following the extended closure that was meant to help the country to manage the pandemic. Indeed, many people predicted doom and gloom for the education sector in this country. But after months of soul searching and following extensive consultations with education sector stakeholders, we decided to bite the bullet by adopting a phased reopening of schools that gave priority to grade 4, standard 8, and Form 4 candidates. Although this selective reopening was informed by science and drew the advice of the Ministry of Health, there were those who castigated us on the move, claiming that we were putting the lives of our beloved children in jeopardy, making them guinea pigs, and what have you. My sector players stood firm and put their trust in the Almighty God, agreeing that we all stood to be damned for all the painful but necessary decisions, and that we were still going to be damned if we didn't do anything. We chose to make decisions for which we are prepared to take full responsibility for. Thanks be to the grace of God, our schools remained safe, allowing us to be here today to celebrate the results of our risky decisions. Ladies and gentlemen, I wish to thank His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta for his wise leadership, for trusting me and my education sector stakeholders. Over the challenging 1 year, His Excellency the President has given unfettered priority support to the education sector, always guiding and supporting us to ensure that the gains made in guaranteeing the bright future for the Kenyan children are not lost. I also want to thank Teacher Service Commission CEO Dr. Nancy Macharia for effective management of teachers who braved COVID-19 pandemic to return to schools, and former Early Learning and Basic Education Principal Secretary, Dr. Richard Belio Kipsang. Not to forget the Parliamentary Committee on Education, originally led by someone else, but currently being led by Dr. Mutua, who is here. But they have given us breathing space and allowed us to do what we have to do without necessarily appearing for every appearance that is required. We have not taken it for granted, and we hope that that kind of cooperation will continue. But at this stage, I want to become personal and to recognize my dear wife and my son and his wife and our granddaughter, who have braved all my absence from them in the interest of the children of this country. I have not taken that for granted. I wish to commend the efforts of the entire government. I wish to commend the efforts of the entire government officers who work under multi-agency examination monitoring team, anchored on the firm leadership of my colleagues at the Ministry of Interior and Coordination, headed by my friend and colleague, Dr. Fred Okengo Matiang'i, and the CSICT, Joe Mucheru. And I cannot but remember the late General Nkaissery, with whom we delivered this baby together many years ago. May his soul rest in peace. As far as the opening school for the third term is concerned, as part of our efforts to recover the lost time following the long closure due to COVID-19 last year, we reorganized dates for schools in a manner that would help us recover lost time. As a result, we are scheduled to open schools for third term on the 10th of May for classes, all classes except for grade 4 and Form 1. But there is a catch. We are hopeful that we will open as scheduled, although we continue to monitor the trends of the COVID-19 situation and the school's preparedness to adhere to the ministry's health guidelines. And in this regard, I am going to direct all our officers in the field to immediately embark in the reinspection and strengthening of the COVID-19 protocols as soon as the examination period is complete, is completed next week on Wednesday, so that we prepare the schools as they have been in the past. This morning, His Excellency the President has directed that all teachers and support staff, all teachers and support staff in our schools be allowed to take COVID-19 vaccinations as part of the measures to ensure that our schools are safe from the virus. At this same time, the ministry will immediately start preparations to mount KCP 2021 examinations. This means that as soon as we release these results, we are going to direct Kenya National Examination Council to start preparing tests that shall be ministered later this year, flowing into early next year. So, performance of candidates in the 2020 KCP examination. Many doomsday sayers predicted that candidates of 2020 KCP examinations will perform dismally. Shetani ashindwe. The good news, however, is that the performance of the candidates in the 2020 KCP examination is thoroughly commendable and has shown no remarkable difference from the performance in the past years. I wish once again to commend our dedicated teachers who worked very hard to prepare candidates for the examinations in the most difficult circumstances ever in our country. I also thank the government under His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta for working with our development partners to avail Kenya shilling 1.1 billion COVID recovery fund, part of which enabled the Kenya National Examination Council to very quickly conduct an entry assessment test as soon as the children reopened. This assessment provided useful indicators to our teachers on the knowledge levels of the Standard 8 candidates once they resumed school. I wish to commend the teachers once again for utilizing the assessment results to prepare the candidates ahead of the examination, a move that has led to the impressive results that we are celebrating here today. Indeed, ladies and gentlemen, we traversed the country during the monitoring exercise of the examination, and we came face to face with confident and cheerful children, all masked, who appeared to have been very well prepared. This wonderful class has defied all the challenges they went through last year to post an impressive result in the Kenya Certificate of Primary Education. The 100% transition to Form 1. Ladies and gentlemen, all the 1,179,192 candidates whose results we are releasing today shall be admitted to secondary schools under the government's 100% transition policy. I wish to assure the country that the ministry has already conducted an audit of all new and existing vacancies in all our private and public schools to enable us to admit all learners under the free day secondary school program. We are therefore determined to work with the relevant agencies to ensure that no candidate misses a place in secondary school. In the meantime, I urge all parents and guardians to take good care of our beloved children so that all of them are able to take up their Form 1 spaces in schools that they shall be admitted to. The Form 1 selection exercise. To ensure that all candidates are placed in schools of their choice based on performance and available vacancies, the Ministry of Education will employ a watertight system that will be both credible and of high integrity. The actual Form 1 selection exercise for all categories of schools will take place on the 28th of May of 2021. The Elimu Scholarship. For the second year running, ladies and gentlemen, the government shall offer 9,000 scholarships under the Elimu Scholarship Program, which was initiated in 2019. You will recall that this program was extremely well executed by the ministry together with the CEO of Equity Bank, James Mwangi. Reports from all our public schools show that the 2019 candidates who benefited from the program are doing exceptionally well in schools where they were admitted. I wish to sincerely thank His Excellency the President for his intervention and letting us know that there are also many needy children who require scholarship in the informal settlements in urban areas, which were initially not covered under this program. Indeed, as my brother and friend Dr. James Mwangi starts the process, I shall also join once again because I enjoy working in the slums. May I also take this opportunity to thank Equity Bank management led by Dr. James Mwangi for working with the ministry effectively to manage the scholarship program. The ministry will soon announce details of the process of applying for scholarship program, which is meant for candidates from needy and vulnerable households. So nobody should have any tricks. This is not a scholarship that will go through the back door to get. We shall interview you, and we shall inspect you, and we shall come into your house and see how you live. Because, as you know, ladies and gentlemen, God was very kind. Intelligence was given equally to the rich, the moderately rich, and the poor. And this scholarship is supposed to be for the poor. Examination irregularities. In the administration of 2020 KCPE examinations, the government sustained its robust security arrangement through the multisectoral examination monitoring team. These measures ensure that cases of irregularities during the sitting of examinations and during the marking processes were either stamped out or nipped in the bud before they could not happen. For example, 5 cases of impersonation were detected during this examination process, and 7 candidates were found with prepared notes in examination rooms. I am going to audit this because by orders of His Excellency the President, we had said they will not give results, but the President has pronounced himself that we shall release the results of all the candidates. We shall release the part of the results of all the candidates, but those staffers who allowed this to happen shall be severely punished. That is the variation to this speech. As you can see, the President is extremely magnanimous with children, and ours is to obey his order. Candidature details for the 2020 KCPE. I have noted we are here today releasing the results of 1,179,192 candidates who sat for the examination in 28,480 centers across the country. All these candidates, as I have said before, have qualified to join schools. I, on behalf of His Excellency the President and the entire government, congratulate them for their success. Of these, 590,450, which is 50%, were boys, and 588,742, which is 49.93, were girls. In 2019, ladies and gentlemen, 1,083,000 candidates sat for the examination. It means that candidates who sat increased by 95,000, which is 8.8%, which is higher than usual. And this is simply because of His Excellency's 100% transition policy, which empowered us to go to villages and everywhere in the country to get children who are at home and ensure that they are back in school. According to the data, the following 20 counties registered more female candidates than male candidates. And this is a worrying trend, because I must also defend the male child. The counties are Isiolo, Meru, Vihiga, Nairobi, Kwale, Elgeyo Marakwet, Siaya, Tharaka Nithi, Kisii, Kisumu, Bungoma, Kilifi, Bomet, Mombasa, Uasin Gishu, Makueni, and Migori. This is an increase from 18 counties that registered more females than male in the last examination circuit. And it may be time that we start treating children equally, not paying too much attention to the female child. The number of candidates who were absent were all only compared to last year, which was 6,772, rose to 12,000, which is only 1%. And one would argue that the president's order to the chiefs and to the other people in the Ministry of Interior, together with our field officers, to follow the children home, enabled us to mop all the children back to school. And so, if you consider 12,000 out of almost 1.2 million, that is statistically insignificant. Candidates' age profiles. Ladies and gentlemen, we consider any child who is 12 years and below as an underage. And in 2019, we had 20,000. In 2020, we have 26,000. So there was an increase of 2.2%. But the strangest thing is this. One would have expected that the underage children should be, one would have expected that the underage children should be from the cities where the parents are well-to-do. But the majority of them came from West Pokot, which is 999, Bomet, 1,595, Baringo, 1,013, Kericho, 1,069, and Bungoma, 2,556. The highest number of candidates in this examination process were in the appropriate age group of 13 to 14 years and represented 806,720, representing 67.7%, a trend which has been replicated over the last 5 years. Ladies and gentlemen, the counties which had the highest number of cases who were over 19 years of age were Turkana with 3,052, Garissa with 1,680, Kwale 2,441, Kilifi with 3,672, and Busia 1,692. Performance of the candidates. Ladies and gentlemen, in the 2020 KCPE examination, the overall performance improved compared to 2019. Although the mark for the highest candidate dropped from 440 to 443 in 2020, the mean average performance and quality of grades of all candidates is higher. For example, whereas 1,393 candidates scored between 1 and 99 marks in 2019, that number went down to only 307 candidates for the 2020 KCPE examination. This was an indicator that most candidates scored better grades than the previous year. In particular, I'm impressed that public schools have shown in the 2020 KCPE examination by scooping 10 out of 15 slots of the overall best 15 candidates. Additionally, the top 15 places, the female candidates have taken 8, including the first 3 overall slots. I will read a few of them because this will be given to the press. The first candidate, who is now the best candidate in the country for this year, is female Mumo Faith Kawi from Karimwailu. It's a public school and her score is 433. The second candidate is another female, Wesonga Yuvet Nanzala from Chogoria Girls with 432 marks. She's tied in that position with Murithi Angel Gakenia, Maseno Girls Boarding School with 432 marks. The next one is Wanyonyi Samuel Mahanu, Nzoia Sugar Company with 431 marks. So those first 4 candidates are from the public school. Then there is Castro Williams from Crystal Hill Academy with 431 marks from a private school, and is tied up together with Tarus Chepkemboi Morin from St. Matthew's Septonok, the public school with 431 marks. The next one is Kipkurui Abiod from Lesos Hills Adventist with 430 marks. The next one is Mwangi Margaret Waruguru, Karatina DEB, very proudly a public school. The next one is Benis Chesed Omondi, Nairobi Primary School, which is just our neighbor here, tying with the 429 marks. Since we are clapping, I'll finish them. The next one is Kiogora Joyce Nkatha from Chogoria, the public school with 429 marks. The next one is Daniel Chris Mboya, Crystal Hill Academy, private with 428 marks, and all the others are tied with the 428 marks. The next one tied is Njenga Lolwell Mwagambo, Emmanuel Springs Academy, which is private. The next one is Jeff Mutugi, Fred's Academy, 428 marks, private. Polycarp Kiondi Ombongi, Ober Boys, public, 428 marks. And the last of the 15, Deborah Zawadi, Emmanuel Springs Academy, 428 marks. Performance per subject. Ladies and gentlemen, I'm happy to announce that 5 papers recorded an improvement in the performance of 2020 as compared to 2019. They are English composition, Kiswahili Lugha, Kenya Sign Language Objective, mathematics, which is thoroughly encouraging, and of course, religious education, which can be Muslim, Hindu, or Christian. 5 other subjects showed a drop compared to last year, 2019. English language, Kiswahili, Insha, Kenya Sign Language Composition, Science and Social Studies recorded a drop in performance. In terms of gender, female candidates performed slightly better than their male counterparts in English, Kiswahili, and Kenya Sign Language. Male candidates performed slightly better than their female candidates in mathematics, science, social studies, and religious education. I wish to commend all teachers, parents, candidates for this good performance achieved during a very difficult period. There is a timetable that I'm going to release to the press. I will not go through it, but I will say one or two things in terms of comparison. It's comparing 2020 to 2019, when we look at the country candidates who have scored between 400 and 500. This year we have 8,009. 1, which is 0.68%. As compared to 2019, where we had 9,600, which was 0.8. 9%. But the earth shaking information, so when you come to 300, 399, this year we have a staggering 282,000. Representing 23.67%. Compared with the 2019, when we had only 223,000. Even of greater importance, ladies and gentlemen, 200 to 299 has 589,000, representing close to 50%. which is thoroughly commendable. This table will be given to you, and I don't think I should go through all of it. Our candidate with special needs. The ministry and His Excellency the President remains totally committed to the dignity and total care of these children with special needs. And we assist them by adding them between 30 and 45 minutes when they are doing exams. The number of candidates with special needs this year in the year 2020 was high, 2,675, when compared to 2019, when there were 2,407. The categories with the highest number of candidates with special needs in 2020 also are those with physical disabilities, which is 1,200, followed by those with hearing impairments and then seeing impairments. The highest SNE candidate is very competitive because the person scored 420 marks compared with the top candidate last in 2019 who scored only 414. The improvement further underscores the fact that performance of 2020 was commendable and that SNE children given a fair and conducive environment can excel. Overall performance of SNE is as follows. 400 to 500, we had 9 of them. 300 to 399, we had 318. 200 to 299, we also had a larger number of 897 out of a total of 675, comparable to 2019. Now the list of SNE candidates, this was a request by His Excellency the President that we also read the list of the top 9 SNE candidates who scored above 400. And the first one is Brian Otundo from Set Green Hill Academy with 420. The second one is Kibet Gibson Ndiema, Malondo CBM, 411. The third one is Kyoko Joseph Kialo, Kangundo DEB, with 409. The fifth one 50 kĩrarĩ imwana, gĩcunjĩ kĩa 49 na gaturumo, nakĩo kĩrakĩrĩ kĩa airĩtu. Na he handũ ngoni minister anotire atĩ thĩinĩ wa kaunti cigana ũna, including kaunti ya Meru, Tharaka Nithi na Migori, gũkũ arutwo airĩtu mararĩ aingĩ gũkĩra arutwo a imwana. Na notice nĩ gatrendi gakoretwo gakĩongerereka, arutwo a airĩtu gũkorwo makĩingĩha thĩinĩ wa kaunti itiganĩte, gũkorwo makĩingĩha gũkĩra a imwana. Na gĩcici hau no wega ona gũkĩririkana ũhoro wĩgiĩ boy child o tũgĩkagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ girl child. Oh yes, CS Magoha Sando Magoha no agĩthiĩ na mbere gũkĩrekereria ũrĩa ciana iragĩkire mũno arĩa matongoretie thĩinĩ wa KCPE ĩno yarĩkia gũtangathwo. Mũrutwo namba 1 wa KCPE ya 2020 thĩinĩ wa bũrũri, aretwo Mumo Faith Kawe, ena marks 423, arũmĩrĩirwo nĩ Wesonga, aretwo Wesonga Yvette Naval, nake na marks 432. Kwĩna mũrutwo ũngĩ ũretwo Mũrĩithi Angel Gakenia, nake position namba 3 na marks 432 onake. Acio rĩu nĩ manyitanĩire hamwe na Yvette. Namba 2 na namba 3 mena tai. Namba 4 aretwo Samuel Magano, nake na marks 431. Kwĩna ũngĩ ũretwo namba 5 Castro William, nake na marks 431. Kwĩna Tyrus Chepkemoi, na marks 431 onake. Kwĩna mũrutwo ũretwo Kip Kuruyo, nake namba 7 na marks 430. Hena mũrutwo ũngĩ namba 8 thĩinĩ wa bũrũri aretwo Mwangi Margaret Waruguru, mũrutwo wa cukuru wa Karatina DEB. Very commendable, very commendable. This is from the mountain. Yes. Yeni. Na marks 429. Well, in congratulations. Nĩ mũrutwo wa kũrĩa cukuru wa Karatina DEB aretwo Mwangi Margaret Waruguru. Waigua tũkĩaria ũhoro wa Karatina DEB, ũcio nĩ cukuru wa mũingĩ. It's a public school. Exactly. Yes. And congratulations. Congratulations, well in. Na oho minister nĩ anotice nĩ anoti atĩ mwaka ũyũ nĩ kwĩna improvement, arutwo arĩa mena makinyĩtie marks gatagatĩ ka 300 na 399, maragũtha arutwo 282,000. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa about 28%. Na arĩa makĩrĩ na marks 200 gũthiĩ nginya 299, nao nĩ arutwo 589,000, kĩndũ about 50% ya arutwo arĩa othe maragĩkarĩire KCPE ya mwaka wa 2020. CS Magohoro hau no anoti atĩ gatagatĩ ka arutwo aya 10 arĩa mekĩte wega mũno thĩinĩ wa KCPE, ana maumĩte kũrĩ cukuru cia mũingĩ. And it's very commendable. Very commendable, very, very. Oh yes. Na oho ngĩrĩrĩ finance CS nĩ akũhutĩrĩirie auga maũndũ maticenjetie, cukuru ikahingũra tamu ĩno ĩngĩ, maũndũ no ũrĩa mabangĩtwo, cukuru ikahingũra mweri 10 mweri wa May mwaka wa 2021, o tiga arutwo a grade 4. Oh yes. Acio angĩ magacoka cukuru mweri 10 mweri wa 5 mwaka wa 2021. No nĩ a notice angĩkorwo maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere gũikara ũrĩa mabangĩtwo, gũtagĩa ũndũ ũgũcenjia. Well in. Na oho akiuga president nĩ arutĩte mwerekera kana nĩ arutire mwerekera atĩ arutani, all the teachers na support staff, andũ arĩa marutaga wĩra macukuru-inĩ, makorwo makĩheo mũraini wa mbere guoka nĩ ũheani wa njanjo, ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũheanwo mathibitarĩ-inĩ guothe bũrũri-inĩ, njanjo ya kwĩgita kumana na COVID-19, arĩ wĩharĩria-inĩ wa gũkorwo magĩcokereria macukuru-inĩ gĩthomo gĩkĩhingũrwo mũthenya ũcio wa mweri 10 mweri wa May mwaka wa 2021. Oh yes. Macio no mamwe ma marĩa Minister Magoha akorwo akĩrekereria nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Mitihani House, gĩikaro kĩnene kĩa kanjũ ya igeranio ya NEC. Kuma gũkũ gwa kayũ ka mũingĩ, arutwo arĩa othe maraikarĩire kĩgeranio gĩkĩ hamwe na aciari anyu, congratulations to everybody. Kĩrĩa ũragĩire nĩkĩo gĩaku. Congratulations. Congratulations. Na minister nĩ nĩ atĩtĩrithia atĩ gũtirĩ mũrutwo ũkwaga handũ thĩinĩ wa form 1. Absolutely. Oh yes. 9 gwa Kameme ina ndagĩka 46. Kameme. JKL imesija. Tumesija, tumesija, tumesija. Ona members makarugamirĩrwo wega kena. Thaya 10 Tony Koita Kwegaka. Nĩ o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano. Kwegaka mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. The name is is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get NCBA SME business solutions tailored to your business and start counting the special memories. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ai, Mundosi, nasi ni wewe uliniuzia ile sabuni ya Dentrex ama ni brother yako? Detrex, nilikwambia inaitwa Detrex. Eh, hiyo Dentrex. Detrex. Eh, Dentrex. Bei Nafuu kama kawaida. nipatie nne. Na hizo zingine? Hii inaitwa Detrex Cool Mint, iko na kamint kufanya ngozi isikie that fresh cool feel. Weka mbili. Hii inaitwa Detrex Pine Drops. Ina uwezo ya kuzuia kaharufu kama jasho, si unaelewa? We, hiyo ni muhimu. Kama bei ni same, weka mbili. Alafu kuna hii inaitwa Detrex Yellow, imechanganyishwa na citronella. Citronella oil. Ile ya kufukuza mbu. Aki kwanza hii, weka tatu. Unanunua kitu nyingine? Dentrex tu inanitosa. Detrex. Dentrex. Detrex. Dentrex. Detrex, ulinzi wa bei nafuu kwa familia. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. We, ithe wa karikwĩra karĩ kĩ weyarĩria ũguo gĩthekagia Mbeca mbeca ithe wa Patrick. Korarĩire jackpot. Aca ndĩratara mbeca cia iria haha kumbe ng'ombe no ta jackpot. Kaĩ gũthiĩte atĩa we? Ng'ombe ici ndĩcihete kĩndũ kĩretwo afya bora maziwa kwa ihinda we, kumbe ĩno nĩyo cirabataraga tauga kuongerera iria ĩyo na appetite. Rĩu njetereire igĩrĩ cia haha iciare niĩ ngena makĩria. Ndĩrahũthĩra afya bora maziwa ngona iria rĩingĩ, nacio ng'ombe ciaciara njaũ ngacihe maziwa tere nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na kuongerera iria rĩingĩ. Ũguo afya bora nĩwe ĩrehete gĩkeno gĩkĩ gĩothe? Ĩni no ũmenye, ririkana kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ mbagiti-inĩ yaku. Afya bora maziwa nĩ ĩhũthĩria iria rĩingĩ, nĩ yongereirwo nutrients ta calcium, phosphorus na potassium kũgirĩrĩria ng'ombe yaku kumana na mĩrimũ, ĩhote kuongerera hinya ona kũrĩa na ningĩ wone faida nene. Afya bora maziwa na afya bora maziwa tele ni bidhaa halisi na za kuaminika kutoka Unga Farm Care. Nĩ muoririe na ithuĩ how low tũrarehe rĩu no ũbindĩre mũciĩ ũrĩa ũtũraga wĩriragĩria thĩinĩ wa Tatu City. Ĩno nĩ nyũmba njerũ chwa ya 2 bedroom ĩ tayari kũingĩrwo, ĩna living room ya kĩrĩu, kitchen ĩna style ya kĩitaliano, swimming pool, coffee shop, barbecue area, wĩna kũndũ kwa jogging na ciana gũthakĩra. Nyũmba no ĩtuĩke yaku ũmũthĩ nĩ ũhũthũ ta ABC. Thiĩ kwa Mpesa paybill ĩkĩra 777892, account name andĩka kiugo nyũmba, amount ĩkĩra ciringi 80 tu, wĩgĩre nyũmba ĩrĩa ũtũraga wĩriragĩria. O mũthenya wa kana tũkĩgangara old school, old school cia gatene gũkũiga kuona cia baby 4. Chumbu cha ndari twarekanire tukiuga. Old school Thursdays, old school. Wanjambirie gwitũ handũ kĩarũma kĩarotara mwago nginya gatũra na nĩũĩ ndirĩiyĩtia ndahĩtĩtie no kĩnjũka rogucaini ya ngoro mwendwa wa bĩri songa songa mwĩrĩrĩri ndakĩgunaga mwendwa wa bĩri songa songa mwĩrĩrĩri ndakĩgunaga. Wendo witũ woimĩte o cukuru twaimanaga thutha ta njũ na ngigĩ ndahenagia baba kwĩna mũhothi ndaneo ngiri yothe tũkainĩra mwendwa wa mbĩri songa songa no kĩnjĩko guo wanjĩkire mwendwa wa mbĩri songa songa no kĩnjĩko guo wanjĩkire. Wendanire ũkiuga atĩ tũrĩ itonga wamenya tũrĩ akĩa ũkĩnirika twacerire gwitũ twaheo minditamu ũkiuga gwitũ kũhana kwa ngoma mwendwa wa mbĩri nawe songa songa ndoigaga ũkahika ikenero mwendwa wa mbĩri songa songa ndoigaga ũkahika ikenero. Oigire gwitũ kũhana kwa ngoma ngũria nĩkĩ kĩega ningĩ wona kuo caria ngari ĩngĩ yakwa nĩ njihũru ona kwĩnyitĩrĩra ndũngĩona mwendwa wa mbĩri songa songa we mwendwa wĩ mũhwarĩ mwendwa wa mbĩri songa songa we mwendwa wĩ mũhwarĩ. Iko. Andũgageria mbembe ta ndĩ ngũkũ ũkanyonia ikeno cia maratathi ũkandwara gatagatĩ ga ikeno nĩigua ciringi ĩrĩ mondo ĩcomoke mwendwa wa mbĩri Songa songa we mwendwa wĩ mũhwarĩ mwendwa wa mbĩri songa songa we mwendwa wĩ mũhwarĩ. Ucio. Yes. Joseph Kariuki wa Kiarutara mwanzo. The original is from way back. Rũrũ nĩ rwa gatene. Yes. Songa songa. Ndio. Kameme kau ka mũingĩ tũkĩgangara niĩ njĩtagwo Bodi Chair Gathaiya Dennis. Lovely afternoon njĩtagwo Sekjen Ngoni wa Thuita. Thaa 10 rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 5 gwa kameme. Na mbeca ciaku tũrĩ o nacio kĩgĩna tũtirĩ kũndũ tũtwarĩte. Tũkĩrĩ na indo 280,000. Na kĩrĩa tũranĩire no mwaka tũneane. Exactly. Yes. We kĩrĩa ũreka no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa ũgekĩra paybill ya 404 77 65. Oh, yes. Paybill nĩ 404 77 65. Oh, yes. Account ũgekĩra rĩtwa kameme, amount ũgekĩra ciringi 100. Oh, yes. Mbeca ciaku iria oho igwetereire 280,000. 280,000. Agĩthiĩ mũno nĩ Sakika. Nĩ ndagĩthĩka Sakika. Akũrĩa Naivasha. Kijana yake amelima 382. 382. Hey, congratulations. 382. 382 years 4. Out of 500. Hey. Congratulations. Congratulations. Mũno ũcio anjĩra no no akiũhĩga ta ithe. Gatirĩ ohĩga ta aciari. Ta aciari. And the fear of being called chauvinistic. Na harĩ andũ maratũma index number harĩ SMS itũ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Index number ya mũrutwo ndũratũma gwa kameme. Minister auga ũratũma kũrĩ SMS number 20076. Ũkandĩka index number alafu KCPE. Yes. Wagĩtũma index ya mũrutwo na ũkarũmanĩria na kiugo KCPE ũkamĩtũma kũrĩ 20076 nĩgetha ũmenye maumĩrĩra ma mũrutwo ũrĩa mahana. Mwendwa wa mbĩri Songa songa. Haya mũndũ ũrauga bado thaa ici of course you can expect thaa ici there is a lot of traffic thĩinĩ wa namba ĩyo ũguo hihi no ĩgĩtĩki kahinda ĩngĩagũcokereria result maybe. Yes, yes, that is very possible. Tondũ nĩ system. Ĩ, nĩ Na system. system ĩgĩkĩ overloadwo mũno rĩ. Ĩ. Nĩ ĩkĩrĩ limits. Yes. Ũngĩgĩtanarutwo 1,100,000 na 100,000 rĩ kĩndũ rĩ na aciari ao na andũ ao na andũ arĩa makĩmoĩ rĩ you can expect some heavy traffic. Absolutely. Oh, yes. SMS ĩrĩa ũratũma kũmenya maumĩrĩra ma mũrutwo nĩ 20076 ũgatũma index number ya mũrutwo oro ũkarũmanĩria na kiugo KCPE. Ũgatũma kũrĩ 2 0076. Yes. Rĩu thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 4 na nĩ tũroka na mbeca ciaku 280,000. Nĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Iyo. Kameme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũngĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Mũrang'a 101.0 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria 20 macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũraharĩirio nĩ metha itũ ya mohoro tũgũthomerwo na ciahanda thaa 10 nĩ mwaũra. Nĩ wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Ririkana wale wakukendaga, ririkana wale wakukendaga, ũkĩringĩrwo nĩ arĩa matendaga kuona ndũme ndaine nĩ ũndũ wa wĩru. Marũa maingĩ nĩ makĩũratũma, marũa maingĩ nĩ makĩũratũma, na wendo waku niĩ nĩndaiganirie kuma rĩrĩa twarĩ kaũntĩ. Tigakona wakiuga tũcokanwo, tigakona wakiuga tũcokanwo, njĩka na njĩka nĩngoragwo.